Ndĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura, na ndagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo thiĩte na mbere kwenda tabarĩra iria ngoretwo ngĩkũrehera o hamwe na gũ-subscribe. Good news is that kuma ũmũthĩ tabarĩra ĩno kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura gĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Golden Dream Land and Properties Limited, kambuni ĩhũranĩire na ĩkehotanĩra harĩ wendia wa mĩgũnda na mũno makĩria ũheani wa title. Toguo ũrona harĩa njikaire thutha wakwa, gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega gĩa atĩ tũrĩ thĩinĩ wa wabici ya Golden Dream, na nĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Bidii House, Ruiru taũni, floor ya gatatũ kana tuge third floor. Na gũkũ nĩkuo ũkũheo motungata mothe marĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya makonainie na Golden Dream Land and Properties Limited. Toguo ndakorwo ndakwĩra atĩ ĩno nĩ kambuni ĩhũranĩire harĩ kwendia mĩgũnda mĩega kũndũ gũtiganĩte. Reke nyambe ngũhutĩrie imwe cia project iria tũrĩ nacio ihinda-inĩ rĩrĩ itanakwĩra mũgeni ũrĩa tũrĩ nake thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Kambuni ĩno ĩrĩ na mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matuu, Baraka Gardens, tũrĩ na mĩgũnda kũrĩa mwena wa Nanyuki, Furaha Gardens, na kũrĩa Nanyuki, just 20 kilometers away from Nanyuki town. Ningĩ twĩ hakuhĩ na rũnyanjara rũrĩa rwa Ol Pajeta, na tũrĩ barabara-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti, just 1.5 kilometers kuma barabara-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakwo nĩ thirikari. Ũguo nĩ kuga atĩ ũcio nĩ mũgũnda ũrĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene. Igũrũ rĩa ũguo twĩna project ĩrĩa twĩrĩga kũrugũria na njega mũno ĩrĩa ĩretwo Precious Gardens kũrĩa mwena wa Malindi, na mĩgũnda ĩno yothe nĩ ya 50 by 100, na nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria ũhoro wa mathogora ma mĩgũnda ĩno o ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, nigetha ngĩkũrehe tũkorwo tũkĩ-invest gũkũ rĩ, reke tũmenye Golden Dream Land and Properties Limited nĩ kambuni ĩrĩkũ. Na nĩkĩo njikarĩte thĩ na director wa kambuni ĩno, nĩwe Fred Kahũra, agũkorwo agĩtũhe ũhoro makĩria. Nĩ ũĩ amenyerete hau tene gũikaria andũ thĩ akamoria ciũria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wake, tũrenda tũmenye makĩria kuma kũrĩ we, tũmũmenye hanini nĩgetha tũcoke tũmenye cia kambuni ĩno. God bless you. O rĩngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaura. Thank you so much. Thank you mũno. Ona ndĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ngorwo twĩ hamwe nawe tũkĩaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na ndacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũkuona, ona gũkorwo ngĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra na thĩinĩ wa channel yaku. Thank you. Nĩ Ngai no ũkinyanagĩrie mahinda na mathaa, koguo nĩtũragatha Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo ona tũrĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Very true. Ona ngacokia ngatho mũno. Nĩ ngugĩte atĩ ndakuonaga na hau kabere, we nĩwe wahunganaga mahũri we mwena ũcio ũngĩ, ũmũthĩ rĩu nĩwe kanyaka ũhoro. Twambĩrĩrie na gũkũmenya, tondũ kaingĩ ta rĩu mũndũ akuona na thuti ĩracaini ũũ rĩ, ahota gwĩciria Kahũra ũguo nĩguo akũrire kuma mũciĩ ũhana ũguo, na ekora arĩ mũgima, ũrĩa tũkiugaga atĩ kũrĩ andũ maturĩirwo gacĩra. Ũciarĩirwo kũ, Kahũra? Wa mbere nĩ njiarĩirwo itũra rĩa Igegania, that is Gatundu North, handũ hetagwo Gĩtũna. Hau maitũ na baba, maitũ arĩkia gũkorwo akĩrekia ngũ, akĩnyitwo nĩ ruo, agĩtonya na hau thĩiniĩ. Niĩ rĩu ngĩgĩũka na Waciarĩirwo nyũmba? Ĩĩ, niĩ o ũndũ ũguo ndakwĩra, arĩkia kũrekia ngũ, no gũtonya atonye na hau akĩigua ruo, na rĩu noho Fred Kahũra. Ũguo nĩguo okire gũkũ thĩ. Ũyũ wa kĩrathimo ũyũ, wĩ mwana wa kaigana? Niĩ ndĩ wa kana gwitũ thĩinĩ wa family ya Mr and Mrs, Mr and Mrs Kahũra. Kahũra is my surname. Ona ndĩgĩtũmagĩra thĩinĩ wa gũkũ Nyairobi. Na Golden Dream nĩkuo tũcinagĩra nyoka, kana nĩkuo tũmathagĩra ũboco witũ wa o mũthenya. No njuge atĩ other than gũkorwo thutha wa mami kũnjiara kana gũkorwo ngĩgĩo, nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno, tondũ niĩ wa mbere niĩ ndiongaga, na nĩ ndahete mami hard time mũno. Ndwongaga nĩkĩ? To kĩrĩa, to managĩ ma mwana. Koguo mami nĩ anjĩra ndamũhe stress mũno na kahinda karitũ mũno. Na reke njuge, ngwĩciria ngoma nĩ cimenyaga kĩrĩa mũndũ akoragwo akuĩte, tondũ kĩrĩa Ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ waku, ngoma nĩkĩo ũrũaga nakĩo. So ngwĩciria mami endaga gũ frustrate ndĩrĩ o harĩa thĩ kana ndĩrĩ o harĩa mũnini, agakorwo atĩrĩ mwana ũyũ nĩwe hihi nĩigua rwĩmbo rũrĩa rwa mũrata witũ rwĩtwo Lois Kim, kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe. Niĩ ngereire ruo arĩa angĩ aitũ, nĩguo nĩ niĩ wa kana arĩa kuma wa kĩambĩrĩria wa kerĩ na wa gatatũ ndagereire, ngakorwo ta nĩ ngoro nguĩte bungũro ya gwitũ, na thĩna ũcio ũhoro wĩgiĩ ngoma kũhĩtana na kĩoneki gĩkĩ amba nĩ nani kuma ndĩrĩ o mũnini, na gũkorwo atĩ ndiongaga ona nĩ gwokĩte ngorwo ngĩrutĩrwo magongona ma kũhakwo thakame. No mami nĩ arũgamire na kiugo kĩa Ngai na akĩrũgama na njĩra nene mũno akiuga atĩ angĩkorwo mwana ũyũ nĩ Ngai waheanire, Ngai no ũkũmũtũria na angĩkorwo nĩ akamuoya rĩu no wendi wa Ngai. No ithuĩ tũtigũkorwo tũgĩka magongona ma gũkorwo hihi tũkĩrongoria Ngai ingĩ igũrũ rĩgiĩ kĩheo kĩrĩa Ngai aheanĩte. Koguo mami nĩ arũgamire, mami nĩ mũtumia wa wĩtĩkio mũno na nĩ arũgamire family na njĩra nene mũno. Njuge atĩ thĩinĩ wa o ta ũrĩa mwana agĩkũraga ngĩkũra oro wega, ngĩgĩthoma, nĩ thomere thukuru citiganĩte, na ndiarĩ mũremi. Thukuru no nyende mwarimũ wanyu oke haha ambie atwĩkĩrĩra mũkonde. Ndiarĩ mũgeni by the way, na ngĩkũra kũrĩa mwena wa Igegania nĩ ndambirie kĩheo kĩa ũhoro wĩgiĩ gũthaka drum set ndĩ mũndũ mũnini mũno, gũthaka ndarama, maũndũ macio mothe. Na baba nĩ anjĩraga ngorwo ngĩrutanĩria, no nĩ gwakinyire handũ thutha wa gũthiĩ secondary school, primary school, reke njuge mathĩna no marĩa mwana atũnganaga namo rĩrĩa mũrĩ anini, ũhoro wĩgiĩ gũtaha maĩ, ũhoro wĩgiĩ gũtubĩra. Twahũragwo nĩ baba mũno ũhoro wĩgiĩ gũtubĩra na gũkorwo atĩ tũciarĩtwo tũrĩ ciana ithano. Baba he handũ atũhũraga nginya ũmũthĩ ũtũririkanaga ona twainũka gĩcagi. And actually nĩ njĩra gwĩkaga video thĩinĩ wa akiri-inĩ yakwa Facebook live yakwa twĩna baba na mami ngĩmaririkania ũrĩa matũhũraga, tondũ baba atũtharagĩra iboko kũringana na ũrĩa wĩ mũkũrũ. Koguo ũrĩa mũkũrũ atwaragĩra iboko 30, wakerĩ 25. Ciana thutha. Aigaga nĩ nyama ya thirikari, koguo no nginya ĩkorwo ĩgĩtangĩkĩrwo. Wa gatatũ 20, niĩ wa kana ndakĩhũragwo 15. Ĩva mũthia. Sister yakwa, we have only one sister, kairĩtu nyendete mũno getagwo Jane Nyathira, kau noko gaitũ ka mũmwe. Njuge atĩ kana kahũragwo 15, no baba atanatũhũra nĩ atũragia ciũria cia Bibilia, agatũria mwathire kanitha mwathomire atĩa. No nĩ ndakorwo ngĩhũrĩrwo mahĩtia ma gũkorwo ndanengerwo sadaka ngathiaga kuona movie ya DJ Afro na hau barabara. Rĩu koguo mahĩtia mau ndahũragĩrwo mũno na ti kwenda. Rĩu koguo baba nĩ atũhũra na njĩra nene mũno, na reke ngwĩre, ndũkanaigĩre mwana gĩboko thĩ, tondũ nĩguo maandĩko maigĩte. Na baba nĩ matũgereirie gacĩra ka ũngai na ga gũtwanũra, tondũ hau nĩ gũtũhũra, gũti gũtũhũra kau nginya nĩ Nĩ kwanũra ĩrĩa twĩragwo ya kiundutho kana ũmũthĩ tũrehumba ĩmwe nawe. Ĩĩ, na kondũ ingĩririkana ihinda ndĩ mũnini ngaigie haro ĩyo ya mami, ngĩririkana maũndũ merĩ tu, tondũ mami twamũrakaria mũno nĩ ataimaga rĩrĩa kwĩna itega, agatwĩta agatũthambia, tondũ tũmũrakaria tũthire gũtubĩra kana twaiya maembe, agatwanĩka nja ta ngũ, tũkĩnyita karũbaũ twĩ njaga. No nĩ wega ũngĩrora thutha thaa ici rĩ, ũkĩrora ũguo gwathire rĩ, ithe hatirĩ na baida. Ĩĩ, maitũ wangu reke njuge tũu nĩtuo tũũndũ tũrĩa hihi atwĩkaga. Ĩyo nĩyo haro ĩmwe atũpanĩcaga nayo. Ya kerĩ nĩ gũtũhũra na mũiko, no ona mũiko nĩ wakorwo ũkiunĩka, mami nĩ ambĩrĩirie gũtũhũraga na banga. Na nĩ banga ndũngĩgĩikia guoko, rĩu ũmenye no nginya ũige wega nĩgetha akũmande. Nĩ mwana ũyũ wa banga. Pole sana. I never forget that one. Reke njuge ona haro iria cikũrĩa mabũrũri marĩa ũraigua ndigwĩciria cihana ta ũrĩa iria ciarĩ cihana mĩciĩ-inĩ. Hĩni na aciari acio. Akĩragwo hĩndĩ ĩyo twĩragwo thaa ici ritho nĩ rĩarĩ rĩiganu gũkwĩra wa mũciari arauga. Hĩ, atĩrĩrĩ, mũciari mũgeni ũkĩte hau rĩ, na nĩ ũrenda kũrĩa mũgate waikagio, no tuge mũciari arenda kũhe mũgeni. Nĩ kwĩ ageni maceraga tondũ, for example, kwĩ ageni maceraga rĩrĩa baba wanyu oka. Na me baba arĩ mũki mũno na mũgate. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Baba reke njuge no gũcaria, mbere arutaga wĩra wa maguta, akiuma wĩra wa maguta akĩgĩa mũkawa harĩa Juja Gacororo. Koguo ithuĩ tũreretwo ũguo, ndigĩkwĩra atĩ handũ ithuĩ atĩ Nairobi twamĩũĩ kana kĩ. Nairobi tũkĩte na tũke nĩ ithuĩ kwĩrehe, by the way, twoka na ũhoro wĩgiĩ gũcaria, ũhoro wĩgiĩ kũmatha na maũndũ macio mothe. No ndigĩkwĩra atĩ kũndũ twaciwa ithuĩ twarĩ. Niĩ reke ngwĩre ndutu rĩ, ndutu Nĩ ikũrĩte? Ĩĩ, ciogometie magũrũ. Ndeciragia ciarĩ o gwitũ Mũrang'a. Atĩrĩrĩ, niĩ Mathioya. ona he kĩara kĩmwe tiga no harĩ tangĩrute nĩ kĩahũrire kombo kidogo nĩ ũndũ wa ndutu. We ndutu ĩ nda nĩ igua tiga nda citagwo atĩa? Tũrĩa Thuia. Nda iria Ngũngũni. Nda iria ciakĩrĩ cihanaga mũcere, white hair. Nĩkĩo nĩ ndĩ mbuĩ, no nĩ ũndũ wa kũririkana matukũ macio nĩkĩo rĩmwe thiaga ngacenjio kĩrĩa- Rangi. Ĩĩ, kidogo nĩgetha tondũ mbui icio nĩ nyingĩ rĩ, ndige kũririkana matukũ macio. Ũrĩa warĩirwo nĩ thĩna. We, Mami wanyu arutaga wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? She was just a casual laborer. Mami arĩmagia ibarũa. And let me tell you, my mom is one of the hardworking women arĩa ingĩkorwo ngĩtambũra mũthenya ũmũthĩ na ndĩmũcokerie ngatho harĩa arĩ, tondũ reke ngwĩre, mami okagĩra thaa 10 cia kĩroko, akamba agaikũrũka kĩanda, akahũra nguo, agacianĩka. Tũgĩkinya thinacara agatwĩta tũthiĩ thukuru. Arĩkia gũtwĩta thinacara akaingĩra gĩbarũa kĩrĩa kĩa mbere, mũgũnda wa mbere. Aingĩra gĩbarũa mũgũnda wa mbere. Akarĩma nginya thaa 6. Nĩguo aingĩrie thaa 1, akarĩma nginya akaihũria. Agoka akoya gĩtheri agaikia kĩrĩa, akarũma ngundi agaikia, akaingĩra mũgũnda wa kerĩ. Akarĩma nginya thaa 10, thaa 11. Ũrĩa wa mbere rĩ, tuge for example ũmwe wa kahũa, rĩu tũgetereirwo tũke tũrehe, tũke tũkue kahũa twĩke atĩa. Ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, warĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngwaci. Ithuĩ tũkorwo tũrigicĩirio nĩ mĩgũnda igana? Nĩ mĩgũnda na nĩ mĩnene takĩ. No gwitũ nĩ karũrĩmĩ. Gũkũhe ũrĩa twokire ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Na ruo rũrĩa niĩ rũtũmaga kana kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo ndĩ hihi ndĩna kĩngĩtũma ndigakorwo ngĩenda gũcoka kũndũ ta maica ta ma gĩcagi. Na kĩrĩa gĩtũmaga hihi wone ngĩrutanĩria na kĩo ũguo nĩ kũmenya harĩa hihi ingĩcoka. Ingĩka he kanyamũ ndonire atĩrĩrĩ, atĩ tiga gũthaka na amwe aitũ ĩ, tondũ ũngĩthaka na ithuĩ ũmenye wa ithuĩ nĩ ithuĩ tũtegemeirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũroretwo igũrũ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, gũkorwo atĩ nĩ atĩ kũngĩhĩngĩcana hanini ũguo mĩtũrĩre ya bamĩrĩ itũ ya andũ aitũ nĩ yarũgama na nĩ yaharagana. Njuge atĩrĩrĩ, Karo, atĩ thĩinĩ wa gũkũra kũrĩa rĩ, mami thĩinĩ wa gũkũra akĩrutanĩria na njĩra nene mũno rĩ, ũndũ ũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ ũtũmaga njũkĩre ndĩna kĩo kana njũkĩre na njage toro nĩ kũririkana ũrĩa twarĩhagwo. My mom, reke njuge atĩ nĩ ũguo nĩ atũtungata tũrĩ atano, baba nĩ aumaga, baba okaga nĩ aciarire mokaga rĩmwe kwa wiki, kana rĩmwe kwa wiki, kana rĩmwe kwa mweri, nĩgetha ahote kũmũtungata. Nĩ matũthomithirie harĩa tũngiuma kĩambĩrĩria, na nĩ gũkũhe karũgano ga secondary school nginya gũkorwo tũgĩthiĩ gũcaria bithi. No ndaramba gũkinya hau ngwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ mami gũkorwo akĩrĩmia rĩ, nĩ ũigua mũgũnda ũmwe nĩ wa kahũa, ũcio ũngĩ nĩ wa ngwaci. Ũmenye ũyũ ũmwe wa kahũa twarehagwo na ngũ ĩno ici cia gwĩka atĩ nĩgetha tuone cia gwĩka atĩa, cia gwakĩrĩria kĩ gĩtheri. Ũyũ ũngĩ twarehagwo na ngwaci, nĩwona mathuro ma ngwaci marĩ ici ciarĩkia gũtwarwo thoko rĩ, tũkerwo twĩrĩhe na irĩkũ. But the most painful thing, na mũtumia ũcio tondũ nĩ njũĩ nĩ ahurũkire, reke njuge ndamuoheire, no ũndũ ũrĩa warĩ wa gũkorwo ũkĩndura nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩ mami arĩkia gũtua kahũa karĩa, agagathura, ngoka ngerwo atĩrĩrĩ, oya kahũa gaka ũtware gĩthĩ, ithaa rĩa thinacara ĩtanakinya, kahũa kwahingagwo thinacara. Ngoka na hurumbarũ, ngatwara kahũa nginya gĩthĩi. Ndarĩkia gũkorwo gũtwara kahũa gĩthĩi, ngerwo njokere kwa mũtumia ũrĩa, nĩgetha akorwo agĩtũrĩha. Na ũmenye mũtumia ũrĩa rĩ, ndaneagwo list ya macani, cukari, mũcere, tũindo tũu, mboco, ũguo. Atĩ ndona ndahetũkĩra handũ hetagwo Ndonyero rĩ, Ndonyero nĩho hetagwo Igegania, ngorwo ngĩgũra indo irĩkũ? Ngorwo ngĩgũra indo ici, ngorwo ngĩinũkia. Na ũmenye nĩcio tũrĩrĩa hwaĩ, koguo nginya kamũtu ndumĩrwo nĩko ndĩrĩka atĩa? Niĩ ngoya kĩrĩa, ngoya mathuro ma kahũa nĩmo matuĩkaga mbũni, kana nĩmo matuĩkaga mbũni, ngacoka ngoya kahũa karĩa ngathi ngathima kiro. Ndathima kiro, gatwarĩra mũtumia ũrĩa karatathi. Ũmenye ndaingĩra gwake kĩndũ ithaa-inĩ rĩa thinacara, na njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ mũciĩ kĩndũ thaa 1:30. Nĩ kũrĩa tũti, nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩka na mũndũ ũyũ no mwĩhokete rĩ, kana irio iria nocio mwĩhokete rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũngĩekire tiga makĩnjeterere. Ndarĩ mwana mwathĩki mũno, no nĩndakũraga ngĩonaga ruo rũrĩa tũragerera, na nĩndatũrahoya Ngai mũno. Niĩ ndatũrathaithaga Ngai mũno atĩ Ngai mũthenya ũmwe ũgakorwo wa gũtũma ngarĩha mami thogora ũrĩa atũrerire naguo. And I grew up with that passion. Ũndũ ũcio, it was groaning in me. Atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ingĩhĩtia njikare thĩ ndĩcirie ũhoro wĩgiĩ aciari akwa, they are the best that I can do anything for them. Ona ingĩigua ũmũthĩ ũyũ, mami nĩ ũraba, ndĩ hau. Kana baba nĩ ũrabatara, ndĩ hau. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ aciari arĩa merutanĩirie, na ũmenye merutanagĩria, ti nĩgetha magĩrie mĩtũrĩre yao, nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgatuĩka ya kũgacĩra. So, thĩinĩ wa gũkorwo ndĩna ruo rũrĩa rĩ, mũtumia ũrĩa reke ngwĩre ũrĩa ekaga rĩ, ndakinya gwake, ĩ gwakĩrwo atĩa, gũtirĩ na ũru, ĩ ndaima gũtwara kahũa, ici nĩ ĩno nĩyo namba ĩrĩa ndeka atĩa? Ndakorwo ici nĩcio kiro iria ndakorwo tũgĩthimĩrwo, na ici nĩ kahũa karĩa gegũthurĩtwo getue mbũni. Ĩ, rĩu ũmenye hĩndĩ ĩyo ndũragio mami guo ahana atĩa, oragio nyũkwa ahana atĩa, nyũkwa agĩtinda atĩa, arĩ o kuo wega, ehe. Karibu. Ngaingĩra harĩa riko. Mũtumia ũrĩa akamba akangũtha kamũcere kega we ka nyama. Ala. Ĩni, kamba ngarĩa. Agatiga ndamba ndahũ. Rĩu ndiagĩciria ndĩragĩtugwo ũguo tondũ wa ũrĩa ndakĩruta wĩra mwega. Ĩĩ, nĩguo na ngũĩ. Ĩni, ngĩtuo, ĩĩ, ngĩtuo. Agacoka he gacai. Nĩguo ndahũna. Ngakĩmwĩra atĩrĩ, ĩĩ, no menye ithaa nĩrĩthire, no menye nĩngũtũmĩtwo harĩa kambĩ, ningĩ ngĩinũka na tũindo tũigana ũna. Kĩna na kĩna. Akanjĩra reke njũke. Ndiagĩkunyĩra ngita mũhuko. Ũmenye wĩna merĩ hĩndĩ ĩyo, wĩna mbeca nyingĩ mũno. Wacigayanagia ĩ. Kĩrĩu. Ĩkaigana. Na ndamenya ndagĩtũrĩha makĩria ya merĩ, koguo ona kabajeti twekaga ka mau. Ona angĩkorwo nĩ ngiri na cigana twendia. Tũtingĩnega makĩria ya mau. Ĩĩ, merĩ. No rĩu rĩ, Wĩ wathani-inĩ ũcio ũgwĩka atĩa? Bas. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũtumia wakwa agatonya kũrĩa thĩiniĩ, kana njetereire haha ũguo. Rĩu niĩ no kabudget ndĩreka atĩ ngĩtaraga. Mũcere. Hihi mũcere, 50. hihi kĩrĩa ngĩgayanagia ũguo. Hihi angĩhutio nĩ ngenengere matatũ, kana ngenengere matano, kĩrĩa nguongerera. Kahũra gũtinda njohera. Ehe. Ngĩrambirie ithabu rĩa igana igũrũ. Yani, yani kana angĩrigwo ningĩ ndamũhoyagĩra mwathani ũreke ona atonyera hau thĩiniĩ anengere okorwo no kĩa matano kana age cĩnji. Yani ndĩmwĩre thiĩ ngamũcenjie ndingĩcoka na ti kũmũtunya nĩ mbeca citũ ndakohora harĩa gathirĩ. Rĩu koguo agatonyera hau thĩiniĩ agĩũka akenete mũno nĩ umaga na kĩ? We. Aumaga na kamũhuko kena mbembe. Mbembe tuge nĩ kiro 4 na mboco nuthu. Icio nĩ cirakwĩra nacio? Akanja atĩrĩ, rĩu rĩ wacokereria ũthiĩ ũgeithie nyũkwa mũno na ũmũnengere tũbebe tũtũ. Nda niĩ anengera ndikariganĩrwo ndambaga gũita maithori ngeyũria ndĩkĩrĩire ciake ndaigua kaĩ nginya ingĩtahĩka iria hĩndĩ. Tondũ nĩ ũrĩire no arĩa mũciĩ rĩ no metereire. Yeni ũmenye gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ tũrĩ naguo ũtukũ wa ũmũthĩ tiga ũcio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wetereirwo yani kũhana rĩrĩ nona tondũ twetagĩrĩra iria rĩa Nyayo rĩa Nyayo akĩhetũka rĩahanaga ũguo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ na ũmenye iria rĩu rĩarĩ rĩega mũno tondũ nĩ rĩatũmaga tũikarange gũtirĩ ũndũ ũngĩ twetereire. Ũcio no Ngai wa yani ũcio twahoya Ngai wake tondũ gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ tũrĩ naguo nĩ gũtukire gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ tũrĩ nakĩo hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Baba ndarĩ ũka na ũmenye hĩndĩ ĩyo rĩu kũhũra thimũ ũmenye gũtirĩ nginya ũhoro wa gũtũmanĩra. Gũtiarĩ ũndũ ũngĩ na ũmenye baba aigua nĩ wiki ya kũmatha bithi gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩamwĩrire. And it was like that. Rĩu nake mami nĩ gwĩtungumania gũkũ no igua kahũa karĩa atuire na nengeragwo mbembe. Ngerwo rĩu rĩ no ũinũke agacoka akanengera tuge 80 mbeca nyingĩ nĩ 80 kana 100. Nĩ ũkũhota kũmũria ũndũ? Nĩ ũndũ wĩ mũũru tondũ nĩ mũciari na nĩ ta cũcũ. Kamũrora no reke ngwĩre anengera ndatindĩka hurubaro yakwa ngathiĩ hau kĩhingo-inĩ gĩake ngaturia iru ngera Ngai mũthenya ũmwe ũkandeithia ngaririkana ngĩheana rũgano rũrũ na ũkareka tu tume ũkombo-inĩ ũyũ tondũ twarĩ ũkombo-inĩ. Nĩ harĩigua he mũini ũyũ ugĩte atĩ atĩ mweragwo mũine nyĩmbo cia Ngai mahinda-inĩ macio no rĩu ũkarigwo atĩrĩ twacina rĩrĩa tũticina mahinda-inĩ macio twacina tũgĩtwara njiro mbere ya Ngai no rĩu ũrarigwo atĩrĩ mũtumia and my question was why do that? You know we nĩwe twetereire we nĩwe twĩhokete we nĩwe tũtirĩ ona ũndũ ũngĩ tũngĩka ndikũhũra gũtirĩ kũndũ ingĩgũtwara gũtirĩ ũndũ ingĩka wĩra nĩ mũrute kũrĩ hatu ũkanengera 80 njĩke atĩa nacio? Rĩu mwainũka mũgũtherũkia mbembe iria na mboco kana 80 ici nĩcio mũkũgaya? Ndekaga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndiakĩinũka inũka rĩu 80 icio ndingĩcihutia ũkũgũra kĩ? Rĩu ithe nĩ mũthiĩ mũkanyue macani matheri gĩturungi kana mũkĩnyue kana mũkĩmenye ũrĩa mũgwĩka tondũ 80 icio wona wacihutia rĩ tokorwo nĩcio nake mami rĩu ndatwaragĩra mami. But let me tell you my mom was very strong very very strong. Gũtirĩ hĩndĩ ona mami aimire aitĩte maithori maitho-inĩ maitũ. Ndamũtwarĩra mami ũrĩa ekaga oyaga mbembe iria na mboco atithure agacitĩra thaburia-inĩ agatonya na hau thĩiniĩ kumbe my mom athiĩ kũrĩra. She had to cry enyika ehingĩire rumu na thĩiniĩ akarĩra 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 ahora ahorera akeigiria aoka nja agĩcimaira aoka akamwĩra muoe ndungu mwatũre rũkũ hĩndĩ ĩyo ngũ nĩ njigũ nĩ cia gwakĩrĩria matingĩrĩ nginya na mabebe ĩni mwakĩrĩ gĩtheri kĩrĩa twakĩrĩ gĩtheri nginya thaa 7 thaa 8 cia ũtukũ twakĩoya ũmenye kwanja gĩtheri ũramerwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa gũkena nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ twĩ thĩna-inĩ rĩ sometimes thĩna nĩ ũtũmaga nginya he hĩndĩ ũngĩmenyera thĩna nginya rĩu nginya kuona nginya gĩtheri kĩu gĩkĩhĩa rĩ ũmenye twatahagia ũrĩa kĩrahĩa kĩambia gwĩka tũkonogona tũgatahia kanini tũgakaragio kidogo kidogo tũkĩrega tũrĩ harĩa. I don't know, it's just fun. Eh? Yes, it was live by the way and it was so good. So tũgwĩka atĩa? Don't have otherwise. Gũtirĩ ũndũ mũnene tũngĩka tiga ũguo no tũikarire moko-inĩ ma mũtumia ũcio. Na mũtumia ũcio arĩ na mũgũnda mũnene mũno na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga twende tondũ ti mũtumia weremetwo na nĩ mũtumia warĩ mbeca mũno by the way. Rĩu rĩ mwana ũrĩa ũngĩ rĩ ndaigua mami makĩũrana na mũtumia atĩ haha rungu rĩ tũigĩte ngwacĩ marĩa mabuthu tũramagotha ũguo Tũgatigia heku atĩ tũkamĩikia harĩa riko. Koguo gĩtheri gĩkĩ nogona mwena ũrĩa ngwacĩ mwena ũyũ. Ngwacĩ mwena ũyũ. Reke njuge mũtũrĩre ũcio twathire naguo na mbere tondũ twarĩkire at the end of the day nĩ nginya thaa mũgwanja thaa inyanya tũkarĩa gatheri. Rũciũ kama kawaida tũgakua gĩtheri gitũ tũgathiĩ. No me gĩtheri kĩrĩa nĩ gĩikara tondũ wa gũikara mami nĩ ikara gĩgĩthambagia tondũ twaruga no twohagĩrwo kiro 8 nĩ ikara gĩgĩthambagia ũmenye nĩ gĩtheri kĩrĩa mwathiaga nakĩo thukuru ũgakora nĩ kĩgandire gĩkagucũrũrũka. Nĩ wona gĩtheri nĩ warĩ gĩtheri gĩkagucũrũrũka no ndũrĩ na otherwise. Ũgathiĩ kamũberethi-inĩ ũgagĩthambia kidogo ũgatigia tũbebe ũkarĩa ta ciana iria ingĩ. And it was life. Ithuĩ kuona chapo reke ngwĩre twambaga gũ celebrate tondũ ithuĩ kwarĩ rũgĩo rũmwe tu thĩinĩ wa itũra rũgĩo rũrĩa rwambagĩria kwa mũndũ fulani kwa mũtumia wetagwo nyina wa Mĩrĩ ĩgathiĩ kwa nyina wa Ng'ania ĩgathiĩ rĩu gũgĩkinya gwitũ na arabu niĩ ndarĩ wa kũgera rũgĩo rũu ndarĩ character njega mũno ya kũgera rũgĩo koguo rũgĩo rũu ndamĩka sure rũthiũrũrũke itũra ta mĩciĩ 12 nĩgetha nyinũke na cabaci 12 nyinũke na cabaci 12 ĩyo nĩ hĩndĩ o kũndũ ũkaheo cabaci ĩmwe no nginya ng'ima we akahura rũgĩo no nginya ingĩanengerirwo Ngai no nĩ ũndũ wa rũgĩo rũu atĩ nĩwe wĩ haha ũguo ũmũthĩ. So ngoya rũgĩo rũrĩa rĩu marĩ mahinda ma thigũkũ ngoya rũgĩo rũrĩa na cabaci 12 koguo ithuĩ mweri 25 twerugaga chapo twarugaga 26 ĩni nĩgetha 25 tũrĩ ici ciene mũkoragwo wagera kũu. Na reke ngwĩre nake Ngai tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai nĩ okire agĩtũkĩra gĩkĩro ũhoro wĩgiĩ wagi oneko no mathĩna marĩa twageragĩra ma kawaida na macio mothe no njĩre nginya mũndũ wĩ haha ũratwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩu kĩrakũreria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no gĩtuĩke testimony mũthenya wa rũciũ. Tũtangĩageria macio ndingĩrĩ na ũndũ wa gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ ũũ nĩguo twagereire. You see andũ rĩrĩa mona kahũra rĩ monaga kahũra very smart ũguo wakorwo ũkiuga no ũngĩmenya harĩa ngereire rĩ korwo wamenya how many buckets of tears that I've shed kamwĩra njũke haha ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga watũrĩra Ngai na wehoka Ngai mũno makĩria. Reke ngwĩre thĩna ndũtũraga na thĩna ndũrĩ mĩri na gũtuĩkaga atĩ ndũngĩrĩa thĩna kuma January nginya December although nĩ ũninaga mwaka ũguo nĩguo ũkorwo ũkĩmĩria tondũ ũkĩmĩria atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩtũrĩra thĩna-inĩ wona wehoka Ngai. Ithuĩ twehokete Ngai na njĩra nene mũno na let me tell you thĩinĩ wa gũkorwo niĩ ndarĩkia gũthoma mimi wanted to be a priest. Ndarĩkia kũrĩkia form 4 ithuothe ithuothe baba nĩ merutanĩirie na reke njuge niĩ ona nĩ nderetwo na kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ nderetwo na bursary well wishers na nĩkĩo ta rĩu kambuni ya Golden Dream tũkoragwo na nĩ twĩkaga maũndũ mau mamwe ma charity ũhoro wĩgiĩ ma gũteithĩrĩria andũ arĩa matarehota. Nĩ tũgũka tũgĩũka part 2 nĩ ũgũtwĩra makĩria about Golden Dream to no nginya mwĩroreri amenye to kwendia mĩgũnda kũrĩ maũndũ maingĩ makĩria. Koguo Fred inyuothe atano nĩ mwahotire kũrĩkia kĩrathi nginya gĩa form 4? Ĩĩ ndĩragatha Ngai mũthenya ũmũthĩ nĩ gũkorwo atĩ Ngai nĩ atũhotithirie tondũ ithuĩ tũreretwo kana niĩ ta niĩ ndakũrire ũhoro wĩgiĩ kũheo bursary well wishers na nĩkĩo ta kambuni ya Golden Dream rĩmwe tũteithagĩrĩria ciana iria hihi citarĩ na ũhoti ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũgĩcokia guoko. Let me tell you ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩheana rĩ it doesn't ti ũhoro wa gũkorwo wĩna mbeca cigana bengi nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ waku na niĩ maũndũ marĩa mahutagia nĩ maũndũ hihi ndanakorwo nyonete kana ngĩkũra na maũndũ macio magatũma ngorwo ndĩna ruo ngeyũria ngera Ngai angĩkorwo nĩ warutire haha rĩ wandutire nĩgetha naniĩ ngahota gũkorwo ngĩruta mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio tondũ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai akũrũgie kĩrathi-inĩ gĩkĩ nginya kĩrathi-inĩ kĩrĩa kĩngĩ rĩ nĩgetha haha warĩ rĩ ũngĩgacemania na mũndũ ũrĩ ho rĩ ũkaririkana. Reke ngwĩre Karo other than gũkorwo ũhoro wĩgiĩ mathomo challenges ciarĩ nyingĩ mũno kũrĩa mũciĩ ona ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ you don't have a godfather. Ũmenye ithuĩ twarĩ nĩ harĩa wĩiguaga twekana we nĩ mwarĩ uncle. Nĩ twarĩ. Uncle. Nĩ mwega. Warĩkia thukuru uncle nĩ mwacokire uncle wanyu nĩ mwacokire kuonana? At least ũcio nĩ ti ũrĩa wa CV nĩ ngeka atĩ. Me my uncle that I know nĩ ũrĩa wa rĩkagia agakwĩra kĩrĩa ũrĩkagie tondũ ndĩna kambuni nĩ njũĩ-inĩ ndĩ contractor mũnene mũno koguo we nĩ ũremetwo nĩ gũthoma mama mũgatho mũkerutanĩria mũkeru thutha wa hau uncle warĩkia nginya ũmũthĩ ũyũ uncle uncle ageithĩka mwarega mũno tondũ nĩ mwatũteithagĩrĩria ũkorwo mũgĩtwĩkĩra mwaki no CV yaku ndũĩ kũrĩa yathire. Uncle Ona ndiũĩ kana ndamũtũmĩire nginya CV tondũ thutha wa kũrĩkia thukuru ndiacokire gũkamuona. Ndacokire tũngana tũ ceremony-inĩ ũguo, no ũhoro wĩgiĩ thukuru rĩ, ũhoro wĩgiĩ wĩra rĩ, hau naho nĩ kaũndũ kangĩ rĩu. Rĩu koguo reke njuge Ngai nĩ aiguire tha na Ngai agĩtũhotanĩra tũkĩhota kũrĩkia thukuru. Na reke ngwĩre nĩ ũndũ wa gũkorwo niĩ ndereirwo thĩinĩ wa kanitha wa Ũkatoreki. Niĩ wĩ Mũgatoreki? Ĩĩ, ndarĩ Mũgatoreki. Mũnene wa Yesu ũroka. Oka na njĩra Maria, ndarĩ Mũgatoreki. Ĩĩ, niĩ nĩ ngĩakũrutire mitha kuma harĩa kĩambĩrĩria Eucharistia, na niĩ ndarĩ wa youth ya Igane Catholic. Na reke ngwĩre nĩ ũhoro wĩgiĩ kũina, kũdance, nĩ ndatongoragia ũhoro wĩgiĩ drum sets. No warĩ altar boy? I was an altar boy. Yes, yes, tondũ ũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa nĩ wakorwo ndĩ mũbĩa. Ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ na niĩ ona ũngĩangunyire kana ũngĩanengire nginya thakame, niĩ ingĩakorire ndĩrenda gũtuĩka mũbĩa. Na niĩ nginya mitha niĩ by the time niĩ nginya ndĩrakũra nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ altar boy na kĩ maũndũ macio mothe, niĩ ingĩakũrutire mitha kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. No Eucharistia ingĩangĩakũheire tondũ ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa. Yani ũhoro ũcio ndaigua ũgĩkunũka, ndaigua niĩ ndigatuĩka batha ĩ. Na wageria kũingĩra seminary? Reke njuge I'm a father. Ndaigua ndigatuĩka, ndigakorwo ngĩtuĩka mũbĩa ĩ. Ai, it wasn't possible atĩ ũnjĩre atĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa. Gwathire atĩa ũkĩaga gũtuĩka? Rũgano. Tũhutĩrie tũtikũmena kũigua. Kaĩ gwathire atĩa? No Ngai ũĩ. Reke njuge ndikoragwo kwĩra tondũ mau nĩ maũndũ mahĩtũku. Na kĩrĩa gĩtũmaga tũgere maũndũ-inĩ macio nĩgetha nĩ tũgĩcĩpwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ nĩeciragia nĩ akinyanĩire, na hĩndĩ ĩmwe mũndũ nĩeciragia ena mũndũ ũngĩmũnyita guoko, na hĩndĩ ĩmwe nĩ wĩkoraga moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa ũreciragia no agakorwo ũrĩ ũteithio harĩ we, ũgakora acoka wa gũcũngĩrĩria kana ahota wa kũrĩkia gũcũngĩrĩria thĩinĩ wa thĩna ũtakahota kwĩruta. Ndĩrauga ũguo na njĩra ĩrĩkũ? Atĩ ũndũ ũyũ ndirĩ ndawaria handũ na gũtirĩ mũndũ ũĩ, even my parents matiũĩ kĩrĩa gĩatũmire ndege gũtuĩka mũbĩa. Niĩ ndĩ mũndũ warĩ morotetwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ kĩ, na nĩ njokaga nginya gwitũ kanitha-inĩ nĩ njĩtagwo Igane Catholic, nĩ thiaga kuo mena function mena kĩ, na andũ aingĩ nĩ maiguire me frustrated, even my parents maiguire me frustrated nĩ ũndũ wa gũkorwo niĩ gũkorwo ndĩngĩra kũingĩra thĩinĩ wa seminary. No kĩrĩa gĩatũmire nĩ atĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩcaria ũteithio wa kwenda gũkorwo ngĩrehwo gĩthomo, mũndũ ũrĩa warĩ godfather yakwa ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ngĩenda gũtuĩka ũbĩa, he tried to introduce me to homosexuality. Allah. Yes. So ũndũ ũcio nĩguo warengire na njĩra nene mũno na ũgĩtũma nginya mene kanitha, mene Ngai. Akwĩrire face to face? No, it was a, even it was even a trial. Tondũ ndaikaraga gwake, koguo ndarĩkia thukuru ngĩthiĩ gwake, twaikaraga kũndũ kũu. And one time nĩ ũkorwo niĩ ndarĩ tiga nĩ harĩa thaa ici ndakũrirwo niĩ ndarĩ mũnyui njorua niĩ. Ũndũ wa O we? Ndarĩ karewa. No kĩrĩa gĩatũmire nyue mũno nĩ ũndũ wa status ĩrĩa. Reke ngwĩre, sometimes ndũkanatwĩre mũndũ na mahĩtia. Wona gacĩra karĩa agerete kaba ũmwe ũmwarĩrie. Na ndũkanathinĩkanie mũndũ nĩ ũndũ wa character yake njũru. Mũndũ ũcio mũwe ũmũcokie na mũciĩ tondũ we nĩwe ũĩ na we nĩwe ũĩ ma, na mũndũ ũcio ũrathiĩ kũmũtunyana kuma mwena ũrĩa ũmũrehe mwena-inĩ ũyũ. Reke ngwĩre niĩ ndĩ mũndũ arĩa mangĩakinyire kĩrĩti. Na kĩrĩa gĩatũmire hihi ngorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ njohi na ũhoro wĩgiĩ kũnyua piũ nĩ gũkorwo atĩ thĩinĩ wa thĩinĩ rĩrĩa twarĩkia mitha gwĩ batha ũkire ũmenye batha ũcio tuge akĩnyuaga onokorwo nĩ cuba fulani mũthemba fulani wa njohi ndikwenda kũgweta haha, no ũyũ wĩ gũkũ tiyo anyuaga rĩ, no nĩ ithuĩ twagĩtigĩrwo harĩa tũmĩinĩkĩrĩrie. Rĩu koguo maũndũ macio no wamenyire nĩ ithuĩ twamĩtangĩkagĩra wega na gũtigĩra cuba twacokania na njĩra njega mũno na nĩ ciaigwo wega nĩgetha kĩrĩti kĩu gĩcokio harĩa kĩagĩrĩire gĩtarĩ na kĩndũ gĩkunĩka hau thĩinĩ thĩinĩ wa cuba icio. Rĩu koguo na kaĩ ndũhana ta woĩ. Ndarĩ mwarimũ teacher, teacher Kahũra. I was a DDO. DDO nĩ daily drinking officer. Ona ti nginya daily, nĩ breakfast lunch na hwainĩ tondũ ũmenye nginya ũndũ wa nginya altar wine ya kidogo nĩ ndaire mothe nĩ njohere. Na agĩkũrekera. Ũgũtwĩraga atĩ rĩu waikaraga kwa batĩrĩ ũcio. Rĩu ngũcokirie ũhoro-inĩ ũcio. Ndarikana tũiyaga ndibei. Nĩ karĩa kanini ga kũrĩkĩrĩria kanitha gatirĩaga mũndũ. Ndahiũranagia nayo. Sawa, rĩu Ũru nĩ wĩririkania theka no ndũkeririkanie. Ĩĩ no nĩ njĩra mwathani, nĩ njĩra mwathani nĩanjoheire tondũ Nĩma. reke njuge ti kũiya nĩ ndoyaga ngamiga ndibei wega ngagaya kidogo ngekĩra maĩ kidogo nĩgetha cuba ya mũbĩa ĩcoke o harĩa yuma. No maũndũ ma mũtũrĩre rĩu ũrĩa wandigithagia na batha kataiguaga atwengia. Ndĩracama ũrĩa ĩracamaga ira. Ĩra batha sorry harĩ. No nĩ akũrekerire. Ah, mwathani nĩ andekeire. Rĩu koguo njuge atĩ the most painful part ya gũkorwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa watũmire nde gũkorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa seminary nĩ gũkorwo atĩ mũthenya ũmwe nĩ twanyuire na tũkĩnyua. Ĩĩ wega we tũkĩnyua we. Ĩĩ. Biũ. Na nĩ njohi tũkĩnyua piũ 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 piũ. Kaĩ wanyuire atĩa? Twakĩnyuire biũ ĩyo njohi ndikariganĩrwo tũkĩnyua biũ ũmenye rĩu wĩna kwarĩ tũkana kwarĩ gũkĩte mabatĩrĩ maingĩ biũ by the ndiamenya nĩkĩ kwarĩ. Ii, tũkĩnyua. Ai, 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 Nĩ ai. mahotaga gũthiĩ. Kũnyua? Kana ĩrĩa mũndũ onaga igĩrĩ igĩrĩ. Ah, rĩu name ũrona igĩrĩ igĩrĩ na wĩ hau no mũciĩ. But let me tell you, nĩ twagĩkinyire handũ rĩu ũmenye rĩu gũkĩrĩ o mũndũ rumu yake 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 and kĩrĩa gĩatũmire mene na ũndũ ũcio watũmĩte nginya mene Ngai with passion. Ingĩigua ũkĩgweta Ngai nĩtwahĩtanagia nawe, ũngĩigua ũkĩngwetera kana nĩtũngĩahĩtanirie nawe. And kĩrĩa gĩatũmire gũkorwo atĩ ndaiguire ũmenye kĩndũ kĩu rĩ ndarĩ Mombatha, ndĩ Mombatha rĩ ndarĩ Mombatha. Nĩ njugire. Yes. Ndarĩ Mombatha na ũmenye Mombatha nĩ gwetĩkĩtio ũhoro wĩgiĩ majini kĩ gũkorwo twaumĩte gũkorwo tũgĩtupĩra iria-inĩ tũgĩũka tuoka. Niĩ ndaiguire ũtukũ rĩu ndeciragia nĩ jini. Mũndũ akĩnjika njĩka ũguo. Makai. Ĩ nĩ ũguo ũguo ũguo. Niĩ kaũra nĩ gũtũma ndige gũtheka. Sorry. Na ũrĩkĩre atĩrĩrĩ. Wĩ toro hĩndĩ ĩyo. Yini no menye atĩrĩrĩ kũu menye no batha matitukanaga nĩ nyũmba yao peke yake. Ũmenye ithuĩ tũrĩ mabatha na arĩa marenda kũingĩra seminary na arĩa mokire gũcera. Rĩu no niĩ ndaigua ai rĩu niĩ no ngĩambia gwĩciria nĩ kũrota. Rĩu niĩ ndĩ kĩroto-inĩ gĩakwa ngĩciria ngĩigua ai mũndũ arenda gũthaka na iromo ciakwa ai ngĩenda kũhingũria iromo no ramenya rĩu ĩ mwĩrĩ ĩ mwĩrĩ. Rĩu ũmenye ndiahota nginya kũhingũria nginya kĩrĩa. Nĩ maregire. Rĩu producer tiga gũtheka tondũ rĩu kĩrĩa ĩ mũkiha-inĩ nĩ njohi ĩ mũkiha-inĩ. Njohi nĩyo, nĩ Ĩni, ndĩrarora koguo nĩyo. Rĩu nginya kwĩnogora no hinya. Ai, ngĩigua mũndũ ũcio nĩ athire mũno ngĩciria nĩ njini iria cia Mombatha ngĩamba ngĩmaka rĩu ndome ndĩreciria nĩ kĩroto rĩu ndambĩrĩria kũhingũria maitho ndacokire gũkora nĩ mũndũ wa hũra ũmwe ũrenda kũ ni sodomize. Wekire atĩa? Nĩ wakaire? Ũmenye tondũ nĩ ũkĩrĩ mũnene rĩrĩa ndaiguire is either I cooperate kana ndĩkĩrega na ũndũ ũcio na nĩndareganire nake na njĩra nene mũno na ngĩmwĩra nĩ nguga mbu no nĩ athaithire mũno ndikae kuga mbu na mũthenya ũyũ ũngĩ yathirĩire nĩ ũigua harĩa ũigua reke Warĩũkire o ngwĩre rĩmwe. Ndũkanaigue mũrĩu karĩ kĩrĩa aiguaga karĩ kwĩyugithia arĩ matiaiguire kĩrĩa akĩrĩũka oro rĩmwe yakwa yathirire mũrĩ hau because when I realized atĩ ũyũ nĩ mũndũ na mũndũ ũyũ gĩko kĩrĩa arenda gwĩka ndamũnyita ũguo ngĩigua nĩwe no mĩrũ no mĩrũ kũrĩa Mombatha gũkomaga freestyle ũmenye ndũkomaga no kĩrĩa ndũrĩ Koguo na ngĩnyita ndangĩng'ang'ana. Pole. No ame nĩ ũndũ wa ũrugarĩ rĩu no kaneti tu rĩu na gũtirĩ kwĩhumbĩra no kwĩre no amenye kĩrĩ mwĩrĩ bado koguo ĩrakuonia no gũkoma rĩu niĩ rĩ no kĩrĩ no kanyatha ndĩkĩrĩ nako no ndirĩ vest no kanyatha tu ndĩ nako koguo harĩ we wĩra warĩ mũhũthũ. But let me tell you, it was one of the things na maũndũ macio ndirĩ ndarĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ watũma ndĩmarie tondũ andũ no nginya mamenye harĩa tumĩte. Harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete. Na thaa ici kahũra ciana citũ nyingĩ mũno nĩ iraingĩrio maũndũ-inĩ macio na rĩmwe nginya ikaremwo kwĩyaria, ikarigwo no ikwĩra. Nĩ maraingĩrio nĩ ũndũ wa kĩ? Maraingĩrio nĩ mũndũ ũrĩa mehokete mũno. Reke ngwĩre, nginya mũirĩtu waku ũrĩa ũtigĩire mwana, mũtĩmage no mũhoyagĩre mũno. Tondũ ũcio nĩ roho ũkoragwo thĩinĩ wa andũ. Number 2, mwana waku waigua maceraga na ng'ania endaga kũmenya. And that's why ũrakora nginya airĩtu magĩtana sweetie. Airĩtu mũirĩtu kwa mũirĩtu, and you see ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya gwakinyire hau atĩa? Sasa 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 sweetie, no igua sasa ama sasa sasa babe, no igua nĩ mũirĩtu kwa mũirĩtu. Kana ũkaigua although arũme nĩ hinya mũno gwĩtana, but let me tell you, no ũndũ ũcio nĩ ũndũ nginya rĩrĩa nĩ ũkora nginya rĩrĩa mĩtambo ndacaba naguo mũno, tondũ mũndũ wothe arũme arĩa manyonaga ndĩ gĩcicio-inĩ monaga ndĩ mũirĩtu wao. Rĩu nginya rĩu no makuma thutha nginya wĩ TV-inĩ. Up to date, up to date. It's not maũndũ maya kaĩ mathiaga na mbere gĩa biũ. Ĩni mũndũ agagũcogotha biũ akĩrĩ mũndũ ĩni so many. Ũgethema atĩa? Reke ngwĩre, kũringana nũ ũgwathaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Once and you see niĩ he ũndũ hatia rĩu aje sasa how ngakora thaka atĩ rĩu atia how Mombatha warokire kũinũka kana wekire? Ndĩciria tumire kũu tondũ niĩ nginya gũcoka niĩ nginya mami ndiamũheaga ũhoro. Ndama we niĩ ũrĩa ndĩ we we pole sana. Niĩ ũbatĩrĩ wathirire hau. Niĩ wathirire hau ngĩamba ngĩmena kanitha, ngĩmena Ngai, ngĩmena mũndũ waiga atĩa we? Wacokire kwĩnji rediscover atĩa nginya ũkoretwo wĩ mũmemerekia na rĩu twĩ thĩinĩ wa Golden Dream? Nĩkĩ gĩkĩ gĩacokire gũka thĩinĩ waku? Reke njuge other than go fight na ũndũ ũcio nĩ ndarũire naguo na njĩra na kwa ihinda iraihu mũno, tondũ ndĩciragia my godfather nĩkĩo twarĩ aciari ona mwĩ hau mwana waku menyaga nũ areta kana nũ mara associate nake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo ũmũtigĩre ta godfather ona nginya a mamawe. Tuge mama wao no mũnyitagĩrĩra kana baba wao mũnini, ũmenye mahinda-inĩ maya ti mahinda marĩa ithuĩ twareragwo. Twĩ mahinda-inĩ mena mogwati mũno, na njuge atĩ wĩmenyagĩrĩre no wehokera mwana waku. Ũguo noguo ingĩkwĩra, tondũ mũndũ ũcio no akorwo arĩ ruo rwa mwana waku nginya ũgakorwo akĩenda kwĩruta muoyo. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ ũmwĩhokete mũno gũkĩra mwana wa ona mwana waku agĩkwĩra mama njĩkaga rĩ, tata njĩkaga rĩ, nĩ hinya mũno kũmwĩtĩkia. Kana mũrata, menya nginya mwana waku maracera nao, tondũ ũndũ ũyũ maũndũ maya nginya me macukuru-inĩ, ũgakora nginya ũhoro wĩgiĩ arimũ, ũhoro wĩgiĩ ciana, mwana introduce, ũmenye kwanja maũndũ maya nĩmo me igũrũ mũno. Ti rĩu mahinda-inĩ macio maitũ, ihinda rĩrĩ tũngĩagwetire ũhoro wĩgiĩ homosexuality, it is one of the things that wonekaga kaĩ kĩongo gĩaku gĩtarĩ sawa. Ona ndũngĩahotire kũgweta andũ. Yes, atĩ ingĩagweteire mami ona mami nĩ kũnjoera banga nyanũre wega biũ. Tondũ ũmenye hĩndĩ ĩyo twaroragwo, tũtirauga ta iria rĩ riko, ũmenye twareragwo na haro. Mĩtugo itũ, ũmenye mami, aciari arĩa tene arĩa makwĩra atĩ ũramwĩra ndĩrenda kwĩyũraga akũhe mũkwa, na agũteithĩrĩria na akone mũtũrĩ ũgũthiĩ kwĩyũrage, nĩ gũteithĩrĩria agũteithagĩrĩria. Ti mahinda ta maya mwana agĩkũra nĩ ekwĩyũraga ũteng'ere. Thaa ici ũngĩrwo na mwana nĩ ekwĩyũraga, be very cautious tondũ no eyũrage. No mahinda maitũ atĩ ndinde agĩtica mami. Ata brother yakwa aticaga mami. Nĩ mami nĩ ngwĩyũra, aneagwo mũkwa nake mũkorobia-inĩ. Athiĩ curia mami oka thutha wa mathaa matatũ. Nĩ akuire. Mami oka gũ confirm. Nona, no no ta rĩu my brother ndakuire, ndeyũragire. Na arĩ oho. Arĩ oho. Thaa ici ĩra mwana eyũrage. Agũthiĩ tu. Atajihang. Na nĩ egũthiĩ nginya athiĩ biũ. Ukweli. Tondũ twĩ generation ĩngĩ na tũrathiĩ na kũringana na ũrĩa mahinda mahana. Rĩu thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ũkora kĩrĩa gĩatũmire niĩ ndege gũtuĩka mũbĩa, that is one. Kĩrĩa gĩatũmire no ti kuga atĩ ndatiganire na Ngai. Mũndũ ũrĩa wanimentire after a long time nĩ kwarĩ ũhoro wĩgiĩ Kĩgoco Night, Reverend Ruth Wamuyu. She is my mentor up to date. She mentored me and akĩnjokia njĩra-inĩ ya ũngai. Na thĩinĩ wa mahinda macio ndakĩandĩkirwo ndokire Nairobi, ngĩandĩkwo wĩra wa thimũ kwa thimũ he mũrata witũ wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo Mr Paul, na ndĩmũcokerie ngatho tondũ ndirona kahinda ga kũmũcokeria ngatho. Paul Kamato tondũ nĩahire kanya ga gũkorwo nĩguonagia tũbica tũmwe twa hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndakuona wĩna Madrid ũguo we. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũthuri ũngĩ twarutagĩra wĩra wa kwendia mahiga. Mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere wa gũkorwo tũkĩgiginyana maũndũ macio mothe. Na rĩu Nginya tũgĩkorwo tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Memerekia nda introduce nĩ Madam Rose Kemotho na akĩhe chance ya gũkorwo thĩinĩ wa Three Stones TV, na tũgĩkũra tũkĩrĩa ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia, and then ngĩingĩra thĩinĩ wa ũmemerekia thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV, ngĩkorwo ngĩka tabarĩra citiganĩte, ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ, ũhoro wĩgiĩ testimonials, also doing testimonials, na ndarĩ nginya thĩinĩ wa marketing, na ngĩkorwo ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa kambuni ĩyo nginya kwa ihinda, nginya gakorwo ngiuma ngorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dream. Kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩoneki kiumĩte handũ haraihu mũno, kĩoneki kĩa Golden Dream, na tondũ ndakorwo ngĩkwĩra Fred Kahũra, that is part of his life. Rũgano rwakwa nĩ rũraihu, ndingĩrĩkĩria. Kwĩ maingĩ mũno ona kĩrema gĩkĩ itanagĩkũria, na nĩ ũrĩ wahe karũgano, no nĩ ũrĩ njĩra Ĩĩ, kĩrema hĩndĩ ĩngĩ. gĩkĩ Twĩna mwĩroreri. Kunĩka ngingo, mbaru inya, maũndũ macio mothe ũkorĩte kũhota gũgĩtwara, maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, no nĩ ndĩragatha Ngai na njuge mũthenya wa ũmũthĩ nginya arĩa mandungataga, nĩ ndĩraciaria kĩroho arĩa mandungataga, ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ maplayĩte part nene mũno ya nĩ gũkorwo ndĩ ni ũguo ũranyona haha mũthenya wa ũmũthĩ with the sober mind, na ũguo nginya ũhoro wĩgiĩ gũkorwo wĩgiĩ kambuni kũrũgama, maũndũ macio mothe, especially gũthondeka Kahũra. Gũthondeka Kahũra nĩ wĩra ndĩmũrutĩre, na ti kawĩra ti kawĩra kahũthũ, nĩ wĩra ũkĩona nĩ wĩra kuma harĩa tumĩte rĩ, nĩ wĩra ndĩmũrutĩre kũrũgama na mahoya, na njokerie Bishop Elizabeth Kuria oro hamwe na Apostle Mary Haki, ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo manyitĩrĩire na mahoya na mataro na maũndũ macio mothe. Wow, thank you. Yes. Nigetha tũthiĩ rĩu gĩcunjĩ gĩa kerĩ, twarie ũhoro wa Golden Dream kũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Bidii House gũkũ taũni ya Ruiru. Kahũra, he kĩũria kĩmwe tu ngũkũria rĩu gĩkoniĩ maica maku, tũthiĩ kwa mĩgũnda. Nĩ waria ũhoro wa aciari aku mũno na ruo rũrĩa wanona makĩrĩa na maithori mona itana mami wanyu akarĩra nginya rĩrĩa atarenda kũmuonia. Kahũra, ngĩkũrora na ngĩigua ũhoro waku, Ngai nĩ akũririkanĩte. Njĩtĩkĩra tu ngũrie, nĩ ũririkanĩte aciari aku? Na njĩra nene mũno, tondũ ndakorwo ngĩkwĩra, aciari akwa nĩo priority yakwa ya kana andũ arĩa ngoragwo njigĩte hakuhĩ mũno ngoro-inĩ yakwa, na they are proud of their son, na nĩkĩo actually thĩinĩ wa ũmemerekia ndetaga mũriũ wa Wangũi na Kahũra. That was my title always, other than Fred Kahũra. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ maita maingĩ thĩinĩ wa memerekia othe trend itũ ĩkoragwo ĩ atĩ wĩtanagia na mũciari ũmwe, no niĩ kuma tene, the introduction of media and all that, nĩ njĩtĩte mũriũ wa Wangũi na Kahũra, tondũ nĩndakũmatambũra mahinda-inĩ maya marĩ muoyo, because the only chance ingĩka other than that, my parents are proud. My father nĩ andũ arĩa mathiaga abroad makauga, "That is my son." Yes, ukaigua andũ othe mamwĩra, "Ũkwendaga kĩ?" Yes, ũguo nĩguo my father ekaga. And harĩa marĩ nĩ andũ akenu mũno, nĩ andũ agacĩru, na niĩ ndingĩconoka, na niĩ ndingĩconoka gũgũtwara gwitũ mũciĩ. No nĩ kũrĩ andũ rĩtwa nĩ inene kana rĩtwa mena karĩtwa, no ũkoraga thutha mũtheri kũrĩa mũciari no 50 arahoya. Ĩĩ, mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Ndakũria kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa ũguo, nĩ andũ aingĩ mokaga Nairobi magatherema makariganĩrwo kũrĩa mauma. Tareke ngwĩre rule number one ĩrĩa ndaheire aciari akwa: mami ndakanarĩmie kwa mũndũ magana mau, ti atĩ no gũkorwo ndĩ nacio, no nĩkĩo gĩatũmire andere. Ndakanarĩ niĩ nginya ũmũthĩ ingĩigua mami aima gĩbarũa no nyinũke no tũhĩtanie, and it's something that is in me. Nĩ kĩndũ kĩ tondũ wa rĩrĩ ararĩmia nĩkĩ? Angĩkorwo mũthenya ũmũthĩ Carol no tũcemanie nawe ngũhe ngiri rĩ, na mami arabatara merĩ tu ĩ, mami nĩ andũ arĩa nginya credit ndekagĩra, nĩ ndĩmwĩkagĩra arĩ na ndarahũrĩre a nĩ flash peke yake kana ndũmĩre na ndakanahũrĩre. Ah, ti ndakanahũrĩre as in credit kĩu ndagatũmĩre na kũhũrĩra niĩ njagĩrĩirwo kũmũhũragĩra, na niĩ ndĩ reke ngwĩre niĩ nginya tuinũkĩte rather than kũinũka gwitũ nĩ kũrĩ kĩonereria atĩ nĩ kũrĩ mami kana nginya gwake heirwo gĩtĩo mũciĩ. Ĩ, nginya mami ũrĩa athine kaigũte rĩu France amendiretagĩrwo rĩu ĩro ĩno ambatĩrie kĩrathi ĩhĩ tũtingĩkũhe ĩni mami kũmũruta hau nĩ ngiri ĩni ĩni, na nĩ thiaga ũguo ngamũkua ngamũrũrangia ũguo itũra ũguo, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo. Nĩma nĩma. Nĩguo. Wow, thank you so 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 much. Mwĩroreri, ndĩrenda twambe tuoe break oro hanini na Tũgĩthiĩ mburĩki ndikwenda ũriganĩrwo atĩ ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kambuni ya Golden Dream na tũkwendaga twambe tũmenye ũhoro wa director ũcio nĩ Fred Kahũra, nĩwe wakorwo agĩtũhe mũtũrĩre wake, na rĩu twakinya o nginyagia hau atũhe ũhoro wa ũrĩa akinyire ha gwĩciria ũrĩa akwambĩrĩria kambuni ĩno, amĩambĩrĩirie nĩkĩ. Ndũgathiĩ haraya, ndĩrenda twambe tũthikĩrĩrie wũira wa andũ arĩa manaigithia na kambuni ĩno ya Golden Dream nĩgetha ũmenye nĩguo na nĩma kambuni ĩno nĩ ĩhandĩte wega na nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya andũ arĩa mara invest nao. Na ndũgathiĩ haraya tondũ gĩcunjĩ-inĩ kĩu gĩa kerĩ Kahũra arĩ na surprise kũrĩ andũ arĩa merega kũigithia harĩ project ya Neema Gardens. Wow, ndũgathiĩ hanene nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ. Reke twambe tũtege matũ, no nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũkoniĩ Golden Dream, ndĩrenda ũhũrage namba 0 7 2 9 8 7 0 8 2 2. Niko hapa kushukuru Golden Dream sababu ya my sister ako USA. Ne, no nyende kuruta wĩira atĩ my sister nĩ atunyirwo mũgũnda ĩka 10, no rĩrĩa amenyanire na Golden Dream nĩ andũmire niĩ ndĩ gũkũ ndĩmũbuatĩrĩre. Nĩ thiĩte Katutu ngeyonera na ngethamba na maĩ me kũu, na nĩ kũndũ kũrakũra melon na nyanya. Ngathiĩ Baranja phase 4 hena toya twĩ kũu. Rĩu ningĩ ndoka gũkũ na nĩ ngũthiĩ na kĩndũ. Ũrĩa ingĩenda kũmũmĩrĩria inyuothe nĩ atĩ gaciringi gaku harĩa waigua nĩ waikia he Golden Dream gatirora, kĩarĩ ta kĩroto. Na twacoka na mũciĩ ndera andũ a mũciĩ, my sister nĩ ararutire kũgũra cia maugire nĩ egũtunywo tha iria ingĩ. Ndĩratwarire taito cia Katutu matiretĩkia. Ngai amũrathime. Akĩnjĩra gũkũ ciringi ĩrĩa ũkũrehe haha ũrĩkie tumano ũndehere kĩbandĩ gĩaku duplicate na pini na tũbica tũna ũgeterera ngwĩtĩte ngĩmũria pini yakwa nayo warorana nayo na no ti kũrigwo ndarigagwo tondũ ici ticio taitũ cia mbere iria ndĩ nacio. Akĩnjĩra niĩ ti gũkũhukahukũria ndĩrakũhukahukũria no nĩ ngũcienda. Weterere thimũ wĩ ũthiĩ ũhurũke ũrute mawĩra maku, weterere mũthenya ũrĩa ngakũhũrĩra gathimũ ngũkwĩre kũrĩa tũgacemania, na ndĩna ũira mũiganu na niĩ no ndĩmũmĩrĩrie. Mũkĩingĩra gũkũ mũndũ akambaga kũhoera andũ aya, ĩno nĩ timu ndathime na ti kũmĩgathĩrĩria. Wĩra wa mũndũ ũmenyagwo nakĩ? Wĩra wa mũndũ ũmenyagwo nakĩ? Ta rekei twarie wega, ũmenyagwo nakĩ? Nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra. Ririkana ngwĩrire kuma kĩambĩrĩria tũraria ũhoro wa Golden Dream Land and Properties Limited, kambuni ĩrĩa kuma rĩu ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra kĩrathi gĩkĩ, na hamwe niĩ nawe twĩtĩkĩre kũ-invest tondũ kwĩragwo tĩri rĩ noguo ũtabuthaga, na tĩri nokĩo kĩndũ kĩrĩa kĩongagĩrĩra value o ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere, na gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa ũkuona mũgũnda na thogora mũbacĩrĩre, kana we ũrutaga wĩra ũrĩkũ, ĩno nĩ mĩgũnda ũngĩhota kwĩrĩhĩra na mbeca ciaku. Rĩu tũraigua kuma kũrĩ Fred Kahũra, nĩwe director wa kambuni ĩno. Twakorwo twaigua mũtũrĩre wake, rĩu tũingĩre thĩinĩ wa Golden Dream. Kahũra, gwakinyire rĩu ha ũgĩciria ũhoro wa kũingĩra biacara-inĩ ya mĩgũnda? Golden Dream Land and Properties Limited nĩ kĩoneki nakĩo kĩngĩ na nĩ it is another storyline, no ndikuona kwa njĩra nene tondũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩaragia maũndũ maya o mũthenya o mũthenya twacemania hamwe na eroreri a channel ya Karo Kĩnyugo Mwaũra. Njuge atĩ thĩinĩ wa rĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wa ũmemerekia na thĩinĩ wa marketing, ndarutagĩra kambuni nyingĩ mũno as a brand ambassador and all that, na ũndũ ũmwe tu ndaiguaga ruo nĩ gũkorwo atĩ ndakuruhanio na kambuni thutha mũtheri andũ acio marĩkia gũkorwo makĩrĩra atĩ andũ acio ndakire ngĩonekana image-inĩ yakwa tũkĩendia mĩgũnda ĩyo ta rĩu wĩ haha njocoka rĩu we mũico-inĩ ũgaconokaga atĩ you are even unable to question even us kana kũni question how did this go, na ũmenye kũrĩ mũndũ mũthenya ũmũthĩ na andũ arĩa aingĩ mũno megũkorwo makĩgũra kwa Golden Dream kũgerera wĩ no rĩrĩ twamaturite atĩa. And you see in the comments makwĩra manjĩra Kahũra ĩ nĩ ma nĩ watuonirie mũgũnda no mũthenya ũmwe ndĩndegwatĩra taitũ. And you see twarutaga wĩra na CEO wa Golden Dream Land and Properties Limited, Madam Wamboi, na njuge atĩ thĩinĩ wa headlines kana indo iria ciagũthaga thĩinĩ wa metha citũ cia mohoro, tondũ nĩwe warĩ mũnene wa news kana head of news department, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũka kwĩ handũ ndĩratunyirwo mbeca ciakwa tũthiĩ tũkabicha ga story kau. And you see we sat down and one day I asked myself, nginya rĩ Until when? Yes. Umenye mundu ugwitwo maandiko maugaga atiriri, nginya riria mundu ugwitwo Esau erirwo thutha wa kirathimo kumagara, akirwo nĩ ithe atĩ rĩrĩa ũkamenya icokio rĩa mũrũ wa nyũkwa, rĩu koguo rĩrĩa ũkamenya kĩrĩa hihi gĩatũmire, nĩwamenya, it is by knowing the reason, it is by knowing kana gũkorwo rĩrĩa wetaũkwo na weigua, ũmenye atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, ngũtwacovaga mathĩna makwa nĩ nginya rĩ. And you see, ngĩfeel image yakwa nĩratũmĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega, na ngĩfeel atĩ nĩ ihinda nĩ gũkorwo tũkorwo tũkĩoya ikinya, tũkorwo tũkĩambĩrĩria kambuni. Reke njuge atĩ nĩ twaikarire thĩ, tũkĩheana idea, and thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio nake Ngai nĩ atonyereire, tondũ reke njuge nake Ngai nĩ mwĩhokeku kũrĩ arĩa mamwĩhokete. Ngai nĩ atonyereire, na that's how we met the chairman. Tũgĩikara thĩ na chairman, ngĩmũitũrũrĩra, being introduced by the CEO, ngĩmũitũrũrĩra meciria makwa. It wasn't easy gũkorwo ũkĩra mũndũ ũndũ hihi atoĩ atarĩ aruta, na especially rĩrĩa ihinda-inĩ ritũ mũno, tondũ ihinda-inĩ rĩa COVID, tondũ twarĩ ũhoro wĩgiĩ mwaka wa 2020, nĩho Golden Dream yambĩrĩirie. No kĩoneki, reke njuge kĩoneki kĩambĩrĩirie way back thĩinĩ wa mwaka wa 2015, 2015 2016, rĩrĩa ndatũraga njĩka advertisement cia andũ a mĩgũnda, ngĩthiĩ ngoya mĩgũnda, na ndaikarĩtie nginya athuri aingĩ mũno na andũ aingĩ mũno thĩ, ngĩmera ũũ nĩguo ndĩreciria tũngĩthiĩ. Na ngĩtambĩ, me, I'm not greedy, korwo ndageria kũrehe nĩgetha, tondũ ndamera tũngĩkorwo no tuone ũũ, tũngĩkorwo no tuone ũũ. And that's when the CEO, Madam Wambui, one time she was also going, nĩ ũrĩ mwĩta nĩ arĩ kuoya story yake, she was also going through a very stressful life, na thĩinĩ wa ũndũ ũcio I mentored her, na agĩkorwo atĩ nĩ ndamũnyita kĩanda-inĩ, akĩona handũ ha kũrĩra maũndũ macio mothe. No thĩinĩ wa kĩanda-inĩ kĩna nĩ ndiamenyaga nĩkĩ ndahanda thĩinĩ wake. So tũgĩikara thĩ and they supported the vision, and that's why Golden Dream, and that's how Golden Dream was born. No yokire thutha wa gũkorwo atĩ nĩ tũra andũ mena mathĩna maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ kũndũ kĩndũ gĩtagwo mburoti maguta maguta. Tũgĩũka tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkweheria mũtugo, tondũ kĩrĩa kĩrĩaga andũ aingĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo mũtugo wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ. Tũrehe ũndũ ũtiganu na ũrĩa hihi maũndũ makorwo magĩkwo thĩinĩ wa industry ĩno ya mĩgũnda. Golden Dream Land and Properties Limited, njuge atĩ it is a real estate company registered, legally registered. Koguo ũhoro wĩgiĩ marũa ma thirikari na maũndũ macio mothe na mau mothe tũhingĩtie, na tũgakorwo tũkĩheo marũa ma gũkorwo tũkorwo tũkĩendia, kũgũra na kwendia mĩgũnda. No kũrĩ maũndũ ithuĩ twĩkaga na kũrĩ maũndũ tũtekaga, na maũndũ macio nĩmo matũmĩte nginya mũthenya ũmũthĩ Ngai atũteithĩtie, tondũ Golden Dream nĩ kambuni Ngai amĩambĩrĩirie. He is our sovereign almighty God, atĩ nĩwe mũikari gĩtĩ. Ona igũ tũkĩta director gũkũ kana CEO kana chairman kana kĩrĩ, those are what we call, don't want to say the protocols, and I don't want to say the jargons, no nĩ marĩtwa marĩa, tondũ kambuni no nginya ĩkene marĩtwa macio. No, but director ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dream nĩ Ngai. No koragwo no driver kĩoneki gĩkĩ, because it's not easy, it needs a sober person. Nĩ yendaga mũndũ Ngai arĩ thĩinĩ wake na njĩra nene mũno, tondũ mbeca nĩ njega na mbeca nĩ njũru. Na ũngĩkenda kũmenya mũndũ ti na thĩna nĩ na mbeca, ũngĩenda ũkamenya mũndũ na ũrĩa mũndũ ũcio ahana nĩ rĩrĩa agĩa mbeca. No reke njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ mbeca tũcionaga cirĩ maratathi, tondũ mbeca nĩ ciaku warĩkia kũhingĩria andũ kĩrĩa wamĩrĩire. Na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited twahingũrire mũrango ũyũ tarĩki 5 mweri wa 10 mwaka wa 2020, when COVID was at peak. Hĩndĩ ĩyo wa nĩ kũgũra mũgũnda no nginya ũkorwo ũgĩbanga. Thiaga kwĩra mũndũ mũgũnda akũgũrĩ nĩ ambĩte nĩ tũhingũrirwo mĩhaka. Rĩu nĩ atĩ ũratwĩra, you see, when everybody was hopeless with life, andũ matete nginya mawĩra. Ĩĩ, no reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩega karo ta gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Sometimes nĩ tũgeragĩra, kana sometimes niĩ ta niĩ harĩa ndarĩ rĩ, I was in comfort zone. Mimi in the media industry, I was doing very well. I was even ndaikaraga mũtũrĩre mwega. My family was okay and all that, ciana niĩ ndathomithia and all that, you see. But you see, the problem yarĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ enda kũni shift from this level to this level, so I had to go a certain pain. No nginya ingĩagĩire ruo fulani nĩgetha nduĩke kĩrĩa ndĩ mũthenya ũmũthĩ. Na gũtirĩ ũndũ mũhũthũ gũkorwo tũkĩng'eng'ana thĩinĩ wa ũndũ ũcio, tondũ ndang'eng'anaga na Ngai mũno, kũrigwo Ngai ũranjeheria harĩa ndĩaga na Niĩ ũndũ ũrĩa ngenagĩra o mũthenya gũkorwo ndĩ screen-inĩ. No ũndũ ũmwe reke ngwĩre ũrĩa watũmire sustain ngorwo ngĩ sustain thĩinĩ wa media, and this is where most of the media personalities kana artist kana arĩa tugaga the celebrities, celebrities harĩa tũragĩra is when mũndũ watũgana nake akwĩra, "Ngai, ngwĩre ũngenagia wĩ mĩtambo-inĩ." Ai, ai, Ũkaigua ai. ũiganĩire. Ũndathimaga kora kora nginya mũini ĩĩ, when people start praising you and that thing enters your in your mind. Mind, ugaika ukambia gwikara muturire utari waku. Me, I'm that kind of a person itarĩ na mbia cia tuge niĩ nĩ ingĩathire magũrũ. Niĩ I was even comfortable gũkorwo niĩ ndĩ ngari-inĩ cia mũingĩ and all that. It wasn't a big deal to me tondũ arĩ nĩ kũmenya ndamenya atĩrĩrĩ, level ĩyo ndikinyĩte, so I don't have to gũtinda ngĩfix Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa atarĩ ho, tondũ niĩ I'm that kind of a person wetagĩrĩra gũtwarana na Ngai ũrĩa arenda. Angĩkorwo Ngai andũngie ande haha, ndĩrahoya Ngai andũngie haha, no ndĩ mũndũ ũrĩa ũfixaga kĩa hinya. Thiaga kũringana na pace ya Ngai ũrĩa Ĩrĩa ũrĩa arenda. And by to that ndaigua ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ thĩinĩ wa gũkorwo ndĩ screen, message iria nyingĩ ndĩratũngana nacio, ĩ ũmũthĩ show yuma njega, nĩ watũrathima kĩ kahora, no nyende gũcemania nawe, no nyende. But let me tell you ũndũ ũmwe, niĩ nda thĩinĩ wa ũmemereki wa mĩaka 5 ũcio ndatũra hau, ũndũ ũmwe ndatũrire nĩ avoidĩte, niĩ ndĩracemania na guest mĩkawa-inĩ, niĩ ndĩratũngana na guest ngomera atĩ twambe tũthiĩ hihi tũcemanie mũkawa-inĩ kana twĩke atĩa. Niĩ ndakora ngoro obici tondũ kũu nĩkuo ũnyone. Ũnyone. Wambe ũhe wĩra ũcio gĩtĩ Gĩtĩ. nĩgetha ũhote kũnjĩra mathĩna maku kana ũrĩa ũrenda, no atĩ tukunywe chai, tukunywe chai, mimi sikuanga. And nĩke njuge nĩ ũndũ nderutire na nĩ ũndũ watũmĩte ũ celebrate ũrĩa kũingĩra thĩinĩ wakwa and ũndũ ũcio ũgĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wakwa tondũ ndamenyaga atĩrĩrĩ, wona waingĩra thĩinĩ wakwa ngũteanĩria kĩoneki. I'm that kind of person ũhotaga gũtarĩka. Niĩ ũngĩnjĩra, "Fred, mũthĩ tikwera gacĩra gaka," tomorrow andũ gakaigua tũgĩkagera tondũ I'm like that. Na itĩ icio cigĩtũma ngorwo ngĩhota kũmanuva thĩinĩ wa industry ĩno ya and you know the pressure ĩkorwo thĩinĩ wa ũmemerekia. Nyingĩ nyingĩ mũno. Nĩ pressure nene mũno na nĩ ĩrĩ expectation nene mũno kuma kũrĩ andũ, na sometimes nĩtũgwagĩra moko-inĩ ma nginya arĩa oru, na nĩtũgwaga nginya moko-inĩ ma reke njuge ma nginya ma caitani, nginya magerio-inĩ na maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga. Once you know, rĩrĩa wemenya we wĩũ no ũtungataga thĩinĩ waku, the rest becomes a history. Yeah, sure. And that's how Golden Dream has been. When we rĩrĩa twahingũrire mũrango ũcio, Tarĩki 5 October twaikarire 2020. Twaikarire na project ya mbere mweri mĩeri ta 4. Yarĩ ĩrĩkũ project ĩyo? Yarĩ Masinga Plains. Reke njuge twambĩrĩrie wĩtĩkio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ twambĩrĩrie na project ya kĩndũ ĩka 16, na kwambĩrĩria na ĩka 16, thutha wa kũthaitha Ngai, ũmenye Ngai akwĩra nĩ ndĩroka, no ndokaga hĩndĩ ĩyo ũguo ũreciria. Ngai okaga gradually. Na let me tell you, God cannot trust you with 1,000 shilling angĩkorwo ndore mwĩhokeku thĩinĩ wa ciringi 100. Niĩ rĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa ũmemerekia, ũndũ ũrĩa wa mwanya mũno watũma hote gũ sustain, niĩ ona wĩ mũini ndingĩagwĩtirie mbeca gũthakĩra rwĩmbo, niĩ ndingĩagwĩtirie mbeca gwĩka interview, niĩ ndingĩakũrĩhirie. Freely I was given, na tondũ ũcio nĩ wĩra rĩ ndĩrakĩruta rĩ, tiguo nyandĩkĩirwo. Freely I was giving, unless you say reke ngũrĩre cai, but niĩ ndingĩakũhũrĩire thimũ ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ system-inĩ rĩ, nĩgetha hote gũthakĩra rwĩmbo rũu rĩ, kũrendekana niĩ ndagũcapotaga ũrĩguo rĩ. No ũndũ wothe wĩkaga gũkũ thĩ mwega na mũndũ nĩ ũrekondagwo matu-inĩ, na nĩ twathaithire Ngai mũno, na thutha wa gũkorwo tũkĩũmba kambuni na toguo ndakorwo ngĩkwĩra, you know the chairman, Yes. Being our role model, our father and all that, gũkorwo tũgĩikara thĩ nake, kwaranĩria hamwe nake, kuga ũũ nĩguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, Ngai nĩ okire. Currently twĩkĩte project ya Masinga Plains, ngũgũtarĩria ciothe kamwe Ĩĩ, kamwe. Nĩ ngwendaga ũtwĩre ũguo. We have done Masinga Plains, which was around 16 to 17 acres. We did Amani Gardens. We did Faraja Gardens Phase 1. We did Ciothe irĩ na kũu Matu? Matu. Okay. We have done Machakos County, Masinga Plains, ĩrĩa yarĩ kũrĩa mwena wa Masinga. Tũgĩka Amani Gardens, ĩrĩa yarĩ Masinga Town. Tũgĩka Faraja Gardens Phase 1, ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Kivandini. Faraja Gardens Phase 2, ĩrĩa bado mwena wa Kivandini. It was around 22 to 24 acres. Tũgĩũka Faraja Gardens Phase 3. Tũgĩũka Katutu Gardens. Tũgĩũka Katutu Gardens, there was another big project. It is a project that had 350 plots. Nayo twamĩkire mweri wa 11 na mweri wa 10, tondũ na mweri na kĩndũ Dithemba, tondũ title ciaguo twaheanire Dithemba tarĩki 18, twarĩ na event nene mũno. Gũkũ harĩa gũkũ twetanĩte kamera andũ ma break ihoro ingĩ gũkũ tũreka Tutu Gardens, tũreka Faraja Gardens phase 4 the same December. January tũreka Masinga Neema Gardens. Nyambe ngwĩre atĩ twaramba kũingĩra ũhoro wĩgiĩ Masinga Neema Gardens rĩ, mĩgũnda ĩyo yothe ũguo ndagweta rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũrĩ na thirĩ nake wa taitũ, na angĩkorwo twĩna thirĩ waku wa taitũ, 0729 870 822, 0729 870 822. Nĩ ũndũ kĩ Karo, tondũ wa rĩrĩ ndagũtarĩria harĩa tumĩte rĩu harĩa tũrĩ rĩ, nĩ atĩ project ĩrĩa tũrekire kuma gatagatĩ ka mweri wa January na February, Masinga Neema Gardens, they were around, let me say, around 122 25 plots. Mũthenya ũmũthĩ, 3 months citarĩ mĩthiru, taitũ ciao twĩna cio gũkũ. Nĩyo nĩyo good news. The good news, yes. Sasa Na investor. rĩu kone harĩa gĩcigo-inĩ, the breaking news. Wow, but that is great news. Yeah, we thank God. Project ya mwaka ũyũ na already ĩthirĩte na title ikauma. Yes. Ona title ici Mwĩroreri citirĩ kũnene. arakĩenda kuona title. Ici ya title ici. Ici. Na ngwenda ũthome ciracabirwo rĩ. Tarĩki. This 20th day of April 2022. Yes. Na nĩguo cirauga. Na citirĩ marĩtwa-inĩ maitũ. Ci marĩtwa-inĩ ma customer. Ene. Ene. Koguo mũndũ wothe ndĩmwĩre ũragũrire Masinga Neema Gardens. Neema Gardens na Golden Dream Land and Properties Limited. Ici taitũ ciaku. Taitũ ciaku nĩ nyumu, koguo no ũke ũcigĩre. Tũtigwamba ũkora twĩka mbere event, event reka tũmĩkage wĩna taitũ mũhu. Ĩĩ, wĩna taitũ Wĩna taitũ mũhuko. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata. Nĩkĩ ngwĩra ũndũ ũmwe Karo, ũyũ nĩguo tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno, and this one title, title, kiugo title, ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa twĩkĩrĩire mũno na njĩra nene mũno, nĩ tũtaũkĩtwo atĩ andũ maragũra mĩgũnda mũthenya ũmũthĩ, ũkaigua mũndũ ena mĩeri 6, ena mwaka, mĩaka 2, mĩaka 3, na ngĩaria haha ndĩrarĩria tondũ twarĩ nginya andũ arĩa me diaspora, nginya mũthenya ũmũthĩ matũraga mahũraga thimũ gũkũ matimenya nĩ atĩa gwathire. Kũrĩ andũ angĩ haha maratwĩrorera meyũragia atĩrĩrĩ, ĩ hihi rĩ titũ yakwa nĩ ĩkauma? Andũ acio matũraga mahiũragio mũthenya ũmũthĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tuta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited tuheanaga title even in 21 days. It is possible. Na ndaigua ũguo nĩ ũndũ kĩ project tũraria ũhoro tũkiuga twamĩhingire tuge mweri wa 2, thaa ici rĩ tũtiakĩrĩkia. Nĩ April. April, koguo tũraria ũhoro wa 2 na thikũ 90 citinathira. Ĩĩ, nĩguo. Na title ici Na rĩ thikũ 60. ci marĩtwa-inĩ manyu, ti marĩtwa-inĩ maitũ. Ũndũ ũrĩa ndĩ haha rĩ ũtũmaga ngomete na stress ite na pressure, maũndũ maya nĩmo matanjagithagia toro, na ũndũ ũyũ nĩ ngenagĩra Ngai mũno, tondũ reke ngwĩre, niĩ njĩraga nginya arĩa maigithagia hamwe na ithuĩ, kũruta title rĩ ti atĩ no ũkorwo na mbeca cigana, nĩ wĩigĩrĩrĩki, no honest no nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ waku, integrity no nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ waku. Nĩguo ũguo ngwendaga gũkũria. No nginya ũkorwo- Mwahota atĩa gũkinyanĩria? Reke ngwĩre na ngũcokera ngwĩre atĩ ithuĩ customer rĩke gwĩkĩra mbeca, mbeca icio tũcionaga ci maratathi nginya rĩrĩa tũkamoneka atĩ twĩrĩkũ. Nao rĩu mũgũnda wa Masinga Neema Gardens rĩ, rĩu no tuoe mbeca tuge rĩu no ngũthiĩ ngũre gathuti kana ngũre kĩratũ tondũ ndĩmũrutĩrĩte tai Nĩ ũmũrutĩire. Na ndĩ na kũu barabara ndingĩkorwo ndĩna hahũ Ĩĩ. kana ngĩmaka atĩ ndĩna hihi thirĩ wa mũndũ kana he mũndũ hihi tũtanengerete tai Taitũ yake. Reke ngwĩre, ũũ no nginya ũkorwo wĩ ũndũ thĩinĩ waku, ĩno ti atĩ toro ũguo taitũ waigua tũcigweta, ici cigwetagwo mũno, taitũ ĩno ĩgwetagwo nĩ hinya. Nĩ hinya. Ai, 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 ai. Mũndũ atũraga ahũraga thimũ akarigwo nĩ na kũndũ kũngĩ. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Karo, nĩgetha ngũninire guoya, tondũ nĩkĩo ndĩrĩ haha, na nĩgetha tũkĩambĩrĩria thabarĩ ĩno rĩ, no nginya nĩ ndĩramenya nĩ wĩkĩte ũthuthuria waku Nĩguo. na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũgĩtaũkwo nĩ Golden Dream, no ndikenda ũndũ ũmwe ngũkwĩrĩra mbere ya eroreri aya, ndũgaconoka Nĩguo. gũkorwo wĩ brand ambassador wa Golden Dream Land and Properties Limited. Ndũgaconoka. Thank you. Mark this day, mark my words, na ciugo icio tondũ nĩ ciarekondwo haha rĩ, na ciugo tondũ ci thĩinĩ wa channel ĩno yaku rĩ, gũtirĩ mũthenya na ũmwe ũkaigua customer tũrĩrĩtie nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo title. Amen and thank you. Ndauga ũguo tondũ I have to give you that assurance, nĩgetha nawe rĩ ũgĩkoma rĩ ndũgakomaga wĩna hahũ. Nĩ waigua? Ngĩmaka. Ĩni, kana ũkarotaga ũgĩteng'erio Na rũhiũ. Njĩra atĩrĩrĩ, ici taitũ itingĩaga andũ magũrĩte kuma rũraya, aya Yes. me gũkũ nĩ twĩ nĩ makwĩgĩrĩra. A rũraya rĩ, mũmakinyagĩria na njĩra ĩrĩkũ? Wow, thank you. Mũndũ wothe wĩ diaspora ũtũtũmagĩra address ciaku, twagũtũmĩra title ĩyo ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũu. All you need to do is ũtwandĩkage email. Ũgatũhe address yaku twagũtũmĩra na charges cikorwo ci mwena wa client, tondũ no twarĩa ngĩoire fare, no nginya ũgaramikĩre, no twarĩa ngĩoire fare ũkĩnjĩra title yaku kĩ thĩinĩ wa obici itũ, no nĩ tũgũtũmagĩra. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa koguo mũndũ wothe, and I know andũ aingĩ mũno, I have so many friends from UK, US, akina Tracy, wengi sana ambao ni clients wetu, and I know video no nginya ndĩmatũmĩre othe merwo nĩgetha mamenye harĩa tũrĩ. Ĩĩ nĩma. Aingĩ piũ tũkorwo tũkĩmatũmĩra video no nĩgetha makorwo makĩmenya. Now you can now know about Golden Dream kwĩra Caro Kinyugo Mwaura. Koguo andũ arĩa othe me diaspora, ndĩmwĩre atĩ ndũkaigue na guoya. Andũ aingĩ mũno matũtũmagĩra nginya mbeca ciao, na nĩ ũkuona nginya mawĩra magĩkwĩra atĩ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe mũndũ arĩgagũra na ithuĩ tũgakorwo tũkĩmũconora. Other than that, nĩ twĩkaga kĩndũ, nĩ tũkoragwo na foundation ya gũkorwo tũkĩnyita itemi thĩinĩ wa community, maũndũ macio mothe, na tũgĩthiĩ na mbere nawe rĩ, no tũgũthiĩ tũgĩkaga maũndũ maya Nĩguo no mothe. nginya nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ makĩria, tondũ nĩ ndirikanaga ona twacemania nawe rĩa mbere wanjĩrire ĩno to biacara, no nginya tũhutie ngoro cia andũ, tondũ mũndũ kĩrĩa akaririkana onakĩo makĩria ti kĩrĩa we arĩ nakĩo kwĩigĩra, no nĩ ũrĩa ahutirie mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Nĩgetha tũtirihe kahũra rĩ, ta twĩre nĩ project to kambuni no ĩrĩa nĩ ĩrandandũka, nĩ project irĩkũ ingĩ irĩ ho, na nĩ kĩĩ kĩngĩtũma mũndũ aigithie na Golden Dream Land and Properties Limited? Wow, njuge atĩ Ngai nĩ atũhotithĩtie gũkorwo na agatũtua kĩu tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, agatwambararia, na no tũramũthaitha na tũkamũhoya athiĩ na mbere na gũtwĩka wega, tondũ kĩrĩa hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege kana ũmbũkagia hũngũ rĩ, tiguo kĩmĩtwaragia rĩera-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Ũrĩa Ngai athiĩte na mbere agĩtũtugaga, Ngai nĩ atũtugĩte na ũtugi wa magegania, na nĩkĩo ndauga atĩ na therie rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe twĩna thirĩ wake wa title ya last year. Ũrĩa twarĩ nake nĩ wa title ya February and January, January, February, na title ciaku nĩ cici Masinga Neema Gardens. Njuge atĩ currently kambuni ya Golden Dream, ũndũ ũtarĩ ihinda ihĩtũku, thaa ici twĩna project cigana? Ithatũ. Project ithatũ. Twĩna project kũrĩa mwena wa Matu tũreta Baraka Gardens, twĩna project mwena wa Nanyuki tũramĩta Furaha Gardens, na twĩna project mwena wa Malindi. Nyambe na project mwena wa Matu. Project ĩyo nĩ mita 300 kuma Thika Garissa Highway, na nĩ project ngwĩciria ĩtigarĩte kĩndũ broti 15 tu, kana less than 15 plots. Njuge atĩ thĩinĩ wa project ĩyo, thĩinĩ wa tũramĩendia ciringi 200,000 inclusive of title deed. Tũmaganĩte na phase igĩrĩ. Phase ya mbere tũmĩkĩrĩte 230, na phase ya kerĩ tũkamĩendia ciringi 200,000 inclusive of title deed. Deed. No njuge atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mũndũ wothe ũkũgũra kuma diaspora title, nĩ ũndũ wa heane special offer nĩ ũndũ wa kĩrathi gĩa Caro Kinyugo Mwaura, tũgagũtũmĩra title yaku free. Wow, ta macokerere hau. Mũndũ wothe ũkũgũra project iria kuma diaspora, project iria ngũgweta haha, kũgerera tabarĩra ĩno ya kĩrathi, kũgerera Caro Kinyugo Mwaura channel, ndĩmwĩre atĩ title yaku tũgagũtũmĩra free of charge. Na ngwĩre atĩ Baraka Gardens, toguo ndakorwo ngiuga, nĩ project ĩ kũrĩa mwena wa Matu, nĩ mita 300 kuma Thika Garissa Highway. Kwĩna mĩkawa, that is Data Hills. Kwĩna Mwatungo Primary School, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, nĩ twĩrigĩte mũgũnda ũcio, nĩ tũtemete barabara, na neighborhood rĩ, tũraria ũhoro wa mũndũ, reke njuge mũndũ ũrĩa wakĩte nyũmba ya raithi mũno rĩ, nĩ ya mita kuma 4, 4 million. Ala. The neighborhood, yes. Mũndũ ũrĩa wakĩte, na nĩ ũragĩciona tondũ nake Hau mbica-inĩ. Producer witũ nake akĩrĩ mũgĩ. Nĩ mũhiũ takĩ. Ĩĩ, nĩ mũhiũ takĩ. Rĩu koguo maũndũ macio nĩ akorwo agĩka atĩ koguo njuge atĩ mũndũ wothe ũkũgũra project ĩyo kuma nja wa bũrũri, tũgagũtũmĩra title yaku free of charge. Maririkanie namba ĩrĩa makũhũra. 07 0729 870 822, na thimũ ĩyo nĩ niĩ nguoya. 0729 870 822, ĩyo nĩ thimũ ĩrĩa ũkũhũrĩra na nĩ nguoya. Koguo warĩkia kũhũrĩra, ngũtũmĩra mabu ũkorwo ũgĩcagũra ngwĩre citigarĩte, and we have never disappointed. Even this time around, Carol, we shall not disappoint. Amen. And you shall get people who should give you testimony also, arĩa megũkorwo makĩrora. Nĩguo. And let me tell you, Carol, to kwendia nĩ tũgũkorwo twĩ rĩrĩ, rĩrĩa tũgũkorwo twĩ family ya gũkorwo atĩ atĩ ikaya rĩaku nĩ ikaya ritũ. Nĩguo. Gũtirĩ mũthenya ona ũmwe Carol ũkarũgamio nĩ mũndũ ũguo akwĩre ĩta ito cia Ithuĩ ũndũ nĩgetha nyike project nĩgetha ngũre ũndũ wa mwanya and why people should invest with Golden Dream. Yes. Njuge project ĩyo ĩngĩ ya kerĩ ĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki. Tũramĩta Furaha Gardens Nanyuki. Nĩ ndagĩka 25 na nginya 25 kuma Nanyuki town. Nĩ thĩinĩ wa barabara ĩrĩa tarĩki 4 mweri wa Januari yatuĩkire commission nĩ thirikari, that is Nanyuki Rumuruti Highway. Ĩriganĩtie na Olpajeta Conservancy, hena Ireri Primary School, Ireri Secondary School, hena Endana Primary School, hena Samuel Eto'o Academy. Ũyũ nĩ mũthaki wa is an internationally international Mũthaki njorua. Athakagĩra kĩrabu kĩa Barcelona na ena academy ya ũhoro wĩgiĩ gũbundithania maũndũ ma mathako, maũndũ macio mothe, na ithuĩ tũriganĩtie na mũgũnda witũ ũriganĩtie hamwe nake. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno wa speculation, nĩ mwega mũno wa even for settlement, immediate settlement. Na mĩgũnda ithuĩ twaragia, reke ndĩmiuge in general, twaragia mĩgũnda one ĩna all social amenities, mathukuru, maĩ, thitima, ũhoro wĩgiĩ motungata mothe ma thirikari. Ũndũ ũngĩ wa mwanya mũno atĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa nginya ũyũ wa Nanyuki, Furaha Gardens Nanyuki, nĩ mũgũnda twĩkĩte perimeter fence. Ti iria cia thĩgĩngĩ ya kawaida atĩ wona warĩkia gũkinya hau ũmenye nginya mũndũ no agũthwo coku. Twĩkĩte perimeter fence thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Nĩ twĩkĩrĩte mũndũ kũrĩa thĩinĩ ũrĩa tũragĩra mũgũnda ũcio. Nĩ mũgũnda tũtemete barabara cia mita 9. It is fully beaconed na nĩ mũgũnda mũthaka mũno mũno mũno. Nĩ toguo ndakorwo ngĩkwĩra motungata mothe ma thirikari me hau. Nĩ 1.5 km kuma barabara ĩno ya Nanyuki Rumuruti Highway ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo na ĩrĩa yaheirwo 3.3 billion nĩ thirikari nene, nĩyo ĩrathiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩturwo. Twakiuma hau rĩ, tũgakorwo tũkĩingĩra, Ngai no athiĩ na mbere gũtũtuga, tũkaingĩra ndege, tũkaingĩra nda ya Karwĩgĩ, tũkaingĩra kũrĩa mwena wa Malindi. Malindi we have two projects. We have Precious Gardens Malindi and Amana Gardens. Precious Gardens Malindi, reke njuge it is one of the nicest projects hihi we ũtarĩ wagũra. Reke njuge we ũtarĩ wagũra na ũkũgũra nĩ ũndũ kĩ, tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi town, ũkaingĩra barabara ya Malindi Lamu Highway. Town ya mbere ĩrĩtagwo Marereni. Na hau hena Kensalt, Crystalline na kĩganda gĩgwĩtwo nĩ iganda ithatũ, Kensalt, Crystalline and Malindi Salt. Ũtanakinya Marereni rĩ, ũkaingĩra barabara ya gũthiĩ kwa governor mũciĩ, the current governor ũrĩa ũikarĩte gĩtĩ kwa ihinda rĩrĩ, ũgĩthiĩ kwa kilomita kuma barabara-inĩ ĩyo ya rami kilomita 2 nginya kilomita 2.5 rĩ, barabara-inĩ ĩyo ĩkomeire mũgũnda ũcio ũkomeire barabara ĩyo. Nĩ mũgũnda ũngĩenda mĩgũnda yothe Kenya nyambe njuge size nĩ 50 by 100, no thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ kana thĩinĩ wa mĩgũnda itũ ona ũngĩenda ĩka 1, ĩka 2, ĩka 3, ĩka 4, ĩka 5, ĩka 10, ĩka 20, ĩka 30, ĩka 50, ĩka 80, ĩka 100 ciothe nĩ ũkuona nginyie hau. Hakuhĩ tũngĩthiĩ nginya 1000 mũndũ oe arama ya ndukunduku not sourcing, tũtegũcaria kuma kũrĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa project ya Precious Garden Malindi. We ũngĩenda gwĩka cottages, we ũngĩenda gwaka holiday homes, we ũngĩenda na thukuru, we ũngĩenda immediate settlement, we ũngĩenda gwaka nyũmba cia biacara. Mũgũnda ũyũ mũico waguo rĩ niho hena Boraimani Primary School, tũhakanĩte na thukuru. Neighbors mathiũrũrũkĩirie mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ ũrĩ na maĩ maraitĩka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, koguo we ũngĩenda kũrĩma ũyũ nĩ mũgũnda waku. Ũngĩenda kũrĩma melon, ũngĩenda kũrĩma mananathi, ũngĩenda kũrĩma mbembe, mbembe kũrĩa thĩinĩ wa mũgũnda ũcio no ciĩke wega mũno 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 mũno. Tĩri waku nĩmakuona nĩtwĩrĩga gũtwara andũ kũu, magĩcagũra mĩgũnda mũno na magĩkena mũno. Yes, tũrĩga gũthiĩ kũndũ kũu na twatwarire andũ na ndege. Ũrabook na ciringi 35,000 na mũgũnda tũganĩtie na phase 3. Mũgũnda ũyũ ũkomeire haha barabara rĩ, twendia ciringi 200,000 phase 1, 200,000. Phase 2 tukendia 150,000. Phase 3 tukendia 120,000. No kũrĩ mũgũri wa cash na kũrĩ mũgũri wa kĩrathi na Karo Kinyugo channel, njimwĩre atĩrĩrĩ, wagũra cash tũgakũhe discount ya ciringi 20. Na ririkana thĩinĩ wa project citũ ciothe Nanyuki, Matu and Malindi, it is inclusive of title deed. Nĩ inclusive ya title deed. Koguo tũhũre namba ya thimũ 0729 870 0729 870 na wewe nja wa bũrũri rĩ no mabu tũgũtũmagĩra we no kuga ũkwenda face ĩrĩkũ ũkorwo ũgĩcagũra tondũ ndakorwo ngĩkwĩra mũgũnda ũmwe mũthaka mũno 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 na ica ikuhĩ wona twauma mũgũnda rĩ No ndamenya nake mwerekeri nĩ akorwo agĩkĩra mbeca icio rĩ, twĩma mũgũnda ũcio nĩwarĩkire gũkorwo ũgĩtemwo barabara. Koguo barabara ciothe, although clip ĩno tũrĩ nayo ndĩrĩ na barabara, nĩ ciarĩkire gũkorwo cigĩtemwo, na reke njuge kwa ihinda rĩrĩ mũgũnda ũcio nĩ gũthiĩ na mbere ũrathiĩ na mbere na kũirigwo. Koguo maũndũ marĩa mothe twĩka, na it is fully beaconed. Mũgũnda ũcio twĩkĩrĩte beacon na maũndũ macio mothe. Kumana na hau rĩ, twĩna mũgũnda ũngĩ ũkomeire barabara ĩno ya rami. Ũkomeire barabara ya rami. Wĩ rami-inĩ ũcio biũ. Ĩĩ. Na mũgũnda ũcio tũrendia ciringi 300,000, size 50 by 100. Na ona ũngĩenda plot inya, ũngĩenda ĩka ĩmwe kana ũngĩenda ĩka igĩrĩ, no ti plot ti nyingĩ, it is only 68 plots. Ti mũgũnda mũnene, na nĩ mũgũnda ũngĩkorwo ũkĩenda kũiga, ũige wake nyũmba ya ngoroba ya gũkomborithia, ũige tũũndũ tũu. Kwarĩ kwa mũhũri wa biacara rĩ, ũyũ nĩ mũgũnda waku. It has only 68 plots, na nĩ mũgũnda already wambĩtie gũkorwo ũkĩgũrwo. Koguo no ũtwĩre nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtũmĩra mabu, tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe, na ngwĩre atĩ naguo mũgũnda ũcio mũgũri wothe ũkũgũra, tondũ nĩ kwanjia tũranjĩrĩria thabarĩ ĩno nĩ ũndũ wa courtesy ya Caro Kinyugo Mwaura, tũgũkorwo tũgĩkũhe discount ya ciringi 20,000. Hanyũkania nayo. It is inclusive of title deed. Either ũkũgũra cash kana ũkũgũra na installment. Tũgũkorwo wa book enda book wa no arĩkia gũkorwo ũkĩbook, ririkana tũbuka na 50%, tũgakũhe discount ya 20,000 thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara ya rami. No ũrĩa ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ ya mũgũri wa nĩ ya mũgũri wa cash, tondũ ĩyo system nĩ ĩkĩrĩcete. Ĩyo ndĩgũkorwo. No mũndũ wothe nake ũkũgũra nja wa bũrũri, tũmwĩrĩre atĩ kana ndĩmwĩrĩre atĩ atĩ tũgakorwo tũkĩmũtũmĩra title deed yake for free of charge. Koguo ũngĩenda ĩka ĩmwe, ũngĩenda ĩka igĩrĩ, ũngĩenda ĩka ithatũ, ũngĩenda ĩka inya, kũrĩa mwena wa Malindi rĩ, mĩgũnda ĩyo tũkĩrĩ nayo. Kũrĩa mwena Nanyuki rĩ, ona ũngĩenda ĩka ĩmwe, ĩka ĩmwe nĩ broti 8, ũngĩenda broti 10, mwĩ chama, maũndũ macio mothe, tũrĩ nĩkĩo tũrĩ haha nĩ ũndũ wanyu. Yes. Thank you mũno director nĩ ũndũ wa gũtũtereba wega mũno, twataũkwo nĩ ũhoro wa Golden Dream, na ndakena mũno nginya nĩ ũndũ waku gũshare rũgano rwaku, tondũ kaingĩ marua marĩa tũgeragĩra tũtimenyaga atĩ harĩ mũndũ ũragerera ihinda rĩu na nĩ agĩa na mwĩhoko mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre. Akauga angĩkorwo nĩ ũrĩa ndĩrona acainĩte ũguo hau arĩ, na niĩ thaa ici nĩ hĩndĩ tũrarĩmia kahũa-inĩ, kwerio nai nĩ ngaumĩra handũ. Twenda rĩu tũhe kiugo kĩa mũico haha kamera-inĩ nĩgetha njĩre mwĩroreri harĩa twerekeire tũgĩtiriha cũĩ ũmũthĩ. Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte, irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ, tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma, Ngai ndatũtigire. Njoka ngwĩre atĩrĩrĩ, ruo-inĩ rũmũratũragerera, thiĩ na mbere kũgiginyanĩrwo hau, tondũ mũthenya ũmwe ruo-inĩ rũu no ũkagocera Ngai hau. Mũthenya ũmwe ruo-inĩ rũu no ũkagocera Ngai hau. Njuge atĩrĩrĩ, ngĩnĩkĩrĩria, we ũrĩ hau wĩonaga ka ũtarĩ kĩene, kaĩ kwanyu gũtarĩ kĩambĩrĩria ona gũtirĩ kĩrĩkĩrĩro, wĩhoke Ngai ũtigane na thĩna. Icio nĩ ciugo iria nani nginya mũthenya ũmũthĩ ndatũra nyũmagĩrĩrio na njĩragwo nĩ arĩa matũraga nginya mũthenya ũmũthĩ mandungataga, na njuge atĩ Ngai nĩokaga na Ngai ndatĩraga, na Ngai nĩokaga akeheria, akũgiria maithori ma ruo, akũhe maithori ma gĩkeno. Ngai Caro nĩ athekagia mũndũ. God changes the story. Na Ngai reke ngwĩre ũrĩa ekaga. No nĩ rĩũka rĩa Ngai. Ngai ndokaga kũgeria, wona atĩa ũgũka ũguo. Kũrĩa wananyararĩrwo rĩ, Ngai nĩ akũrathimagĩra kũu. Arĩa managũtheka rĩ, arĩa manakũnyũrũria rĩ, nĩ moyaga ibaũ ingĩ makauga ũyũ nĩ mũrathime. Arĩa maugaga gũkũ gũtirĩ kĩene, gũkũ gũtirĩ mwerekera, na gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoeka. Tondũ Ngai rĩrĩa oka, akũgiragia maithori ma ruo, agakũhe maithori ma gĩkeno. Akũgiragia maithori ma ruo, agakũhe maithori ma gĩkeno. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga, na wona akuoya, na ndũkanariganĩrwo nĩ harĩa Ngai anakorwo. Kĩrĩa gĩtũmaga tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya kana ũhoro wĩgiĩ gũtungata Ngai na maũndũ macio mothe o tũkĩendagia mĩgũnda rĩ, nĩ kũmenya harĩa Ngai atũrutĩte, harĩa tũrĩ mũthenya ũmũthĩ, na harĩa Ngai tũrerĩgĩrĩra Ngai egũkorwo agĩtũtwara. Njuge atĩ kambuni ya Golden Dream na Properties Limited, ũndũ ũrĩa wa mwanya mũno tũkorwo twĩkĩre ũhoro wĩgiĩ title, na ithuĩ tũtiragia ũhoro wĩgiĩ mũgũnda, tũtiragia mũgũnda wa succession, tũtiragia mũgũnda wa subdivision. Na maũndũ mothe tũrĩthoma atĩ nĩ ũrĩ njũrĩte succession nĩ mũgũnda ũrĩkũ in another interview. Tondũ mũgũnda wa succession nĩ ngakwĩra process ya succession, na njuge atĩ tũrutaga title Na ũndũ ũcio nĩguo tũkoragwo twĩkĩrĩire na njuge atĩ nginya kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũndũ twĩnake wa thirĩ wa title in less than 3 months, gũtirĩ mũndũ twĩna thirĩ wake wa title. Ũngĩenda gũkorwo we ũrĩ hau, ũngĩenda kwaranĩria Golden Dream Land and Properties Limited, ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nani, kana ũngĩenda kũmenya makĩria ũhoro wĩgiĩ project citũ, no ũkorwo ũkĩnjaria thĩinĩ wa 0729 870 822, 0729 870 822. Ngwĩra atĩ tũmĩra namba ĩyo wega na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na kĩrĩa we wĩrirĩirie ũhoro wĩgiĩ kũmenya ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na maũndũ macio mothe, ũhoro wĩgiĩ Golden Dream, nĩ ũgũkorwo ũkĩgwatĩra thĩinĩ wa namba ĩyo. Ngũcokeria ngatho oro rĩngĩ, Caro, Thank you. nĩ ũndũ wa kwĩ ihinda rĩaku. Ti thabarĩ ĩkoretwo ĩ hũthũ, no njuge atĩ thutha waku kũiguithĩka na thutha wa gũtũthuthuria kwa ihinda ũndũ ũyũ kana nĩ ũndũ twambĩrĩrie mwaka mũthiru, no Ngai nĩ atũmĩte maũndũ maya makinyane na mahinda maya makinyane. Ngwacuya oro rĩngĩ ngwĩre atĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũgaconoka kana ũkarĩra igũrũ rĩgiĩ gũkorwo ũkĩmemerekia ũkĩmemerekeria kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe, and that one I give you assurance mbere ya eroreri na othe a channel yaku, tondũ nĩ andũ makwendete mũno overwhelmingly, na ũgĩkanaigua hĩndĩ anytime ũngĩgatũbatara, we are here to back you. Thank you so hamwe na eroreri aya aku. Ndĩramenya nĩ wĩkaga nginya ũhoro wĩgiĩ charity na maũndũ macio mothe, but Golden Dream, it's, we are here gũkũnyitĩrĩra and officially oro rĩngĩ ngwĩre karibu sana. Asante sana. As a brand ambassador, I'm grateful. Golden Dream Land and Land and Properties Properties Limited. Limited. Na ngwĩre atĩ Your home, your home, your your comfort. comfort. Ngwĩre atĩ gũkũ Ngai arĩ kuo Nĩguo. na Ngai nĩ athiĩ na mbere kũhotanagĩra. Ndamũnungĩrire o ndaingĩra ehia. Na gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka. Thank Gũcokeria you. ngatho oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa Asante. gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ona gũtũnyitĩrĩra, ona gũkorwo ũkĩra eroreri aku maũndũ maya mothe mega ũhoro wĩgiĩ Golden Dream, na Ngai wa muoyo akũrathime, Amen. athiĩ na mbere gũkuongerera ũũgĩ, athiĩ na mbere gũgũtongoria, na athiĩ na mbere gũkũgemeria nginya mũtũrĩre waku. Asante. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, tũtigũkinyũkia ithuĩ tũrĩ nyika, nĩ ũkamenyeka ona nĩ ũkoya nĩ ũkagũra ibuku uge, "Since I joined Golden Dream." Oh, amen. It is possible. Amen. Yes, yes, yes. Na nĩ ũgekenera. I tap. Yes, yes, it is possible. Thank you. Na to kwendia tu, na nĩ njũĩ nĩ ũkainũkia Thank you. one of the plots. Asante Yes, sana. nĩgetha I will, in Jesus' name, thank you. When I was with Golden Dream. Amen. And Mau nĩ thank maũndũ you so mamwe much. marĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno mũno, na gũkorwo tũgĩtungatĩra nginya arĩa hihi gũkorwo gĩtũnengera Asante. na tũkũmatungatĩra na Nĩguo, njĩra njega nĩguo. biũ, Yeah, biũ, yeah, biũ. yeah. Thank you very much. God bless you. Ona ino ngũgũcokeria ngatho and to your wonderful team. We have interacted time now na ngamenya kweri Ngai nĩwe ũtongoretie timu ĩno. Thank you so much, and I truly pray for a successful partnership tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtungatĩra mũingĩ, na nĩ wauga to kwendia, bado kũrĩ o maũndũ mangĩ marĩa makũhutia ngoro na mĩtũrĩre ya eroreri. Asante sana. Nĩ twakinya mũthia wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo waikara kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia. Hihi ona nĩ bundles ũkũgũrĩte hinduma handũ he wifi, no wehotha gũkorwo ũgĩthikĩrĩria kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia. Ngai wa muoyo akũrathime. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwenda channel ĩno. Ningĩ kũria ũthiĩ na mbere na gũsubscribe. Wona video ya kũguna, onawe share harĩ mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha onake agathoma kaũndũ, tondũ ngwĩraga hĩndĩ ciothe gĩkĩ gĩetirwo kĩrathi tondũ nĩ gĩa kũruta andũ maũndũ matiganĩte mĩtũrĩre-inĩ, na o mũndũ akoragwo na karũgano gake karĩa gathomithagia mũndũ ũcio ũngĩ kaũndũ, nake agathomithia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria toguo twakorwo tũkĩrwo nĩ director, ririkana namba ĩrĩa ũkũhũra nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũhoro wa Golden Dream na project iria ciothe twĩ nacio, hũra namba 0729870822. Ngũcokereria oro rĩngĩ, 0729 870822. Ũngĩkorwo harĩ rũgano rwaku rũngĩhanana na rwa Kahũra kana rũkĩre na ũrenda gũkorwo ũgĩshare na ithuĩ, ririkana namba yakwa nĩ ngwĩkagĩra hau thĩ, na ningĩ ngakũhe email address yakwa, nĩyo caroline.kinyugo@gmail.com. Itanagũtiga rĩ na wendo mũingĩ mũno rĩ, ndĩrenda ngũtiga na video ũrore imwe cia project iria tũkoretwo hau kabere tũkĩnengera mũndũ ũrĩa ũinvestĩte na ithuĩ. No nginya nguonie project iria Golden Dream makoretwo nacio nĩgetha gũgwĩkĩra ũcamba na nĩgetha ũmenye nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩno ndĩrakũgucia ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wayo. Rora project iria ikoretwo ho na video-inĩ ũyũ nĩ ũkuona project iria twĩ nacio kwa ihinda rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima na mũrorĩma gũkũ. Ahũra mbica wakĩte mũciĩ waku handũ hahoreru wega, handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thĩinĩ wa project yao nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru nao neighbors nĩwe metereire. Wagũra cash nĩ ciringi 100,000 nayo installment nĩ ciringi 120,000 harĩa ũrarĩha deposit ya ciringi 35,000 na hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na ndege kuona broti balance ũkarĩkia na mĩeri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Cera wabici Ruiru Town, BD House, Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Machakos is the place to be. Nikio Golden Dream Land and Properties Limited marakũrehera project njerũ nĩyo Matu Kithioko Baraka Gardens. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria irĩ mita 500 kuma barabara-inĩ ya rami ya Thika Garissa Highway. Kwĩna maĩ na thitima, ũrigicĩirio nĩ aikari nĩo neighbors, kwĩna mathukuru, makanitha ona mĩkawa, na gũkũ no wake kana ũrĩme. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na to ũguo tu, ndagĩka 20 tu kuma na Nyuki Town ũgwĩkora Furaha Gardens. Broti iria nĩ cia 50 by 100 i hakuhĩ na Olbajeta Conservancy, mũgũnda mũirige wega wĩna beacons na barabara ndeme wega, na kuona broti gũkũ nĩ o mũthenya wa Jumamothi. Thogora wa broti ciothe nĩ ciringi 200,000 hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0729870822 kana ũcere wabici Ruiru Town, BD House, ngoroba ya gatatũ. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Amũkĩra ngeithi citũ mũigithia wa Golden Dream Land and Properties Limited. Ndagĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa Amani Gardens na thĩinĩ wa project ĩrĩa kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 6 tũkoretwo tũkĩenda tũkarĩkia hamarĩtwa makwa njĩtagwo Fred Kahura, Director Golden Dream Land and Properties Limited. Ndirĩ nyika, ndĩna CEO wa Golden Dream Land and Properties Limited, Madam Wambui, ũrĩa tũkĩte kũng'etia nake matũra maya tũkorwo tũkĩmenya nao andũ arĩa tũkoretwo tũkĩenderia rĩ kana nĩ makeneire ũndũ ũcio na kana nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo magĩtũma handũ hakorwo hagĩkũra. Nĩ amu ithuĩ kũrĩa guothe twendagia tũtigagĩrĩra atĩ twakwenderia kũndũ mũthenya wa rũciũ no ũkorwo ũkĩaka, no ũkorwo ũkĩrĩma na no ũkorwo ũkĩhaiga, nao meke gũka rĩ ũgakorwo ũkĩgwatĩra baita yaku. Koguo nĩngwenda tuoe kahinda tuoe kamweke gaka kabisa tũgĩkinyũkia merĩ matatũ ĩ tũkĩonana gũkũ thĩinĩ rĩ maũndũ magĩtariĩ atĩa. Nĩguo na nĩ project ya Amani Gardens ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Masinga, ĩno nĩ sub county ya Machakos, ũguo gũkũ nĩ Machakos County, na tũkũingĩra thĩinĩ tũkuonie ũrĩa our investors makoretwo magĩka. Ĩ hihi rĩ kwĩna aikari maraikara kuo? Ndũgĩikare oro hau, tũingĩre thĩinĩ nawe tũmenye ũrĩa gũikaire gũkũ thĩinĩ. Nĩ Amani Gardens mwena wa Masinga, Machakos County. Na nĩgetha rĩrĩ tũkũhe gĩtũmi gĩa kũigithia na Golden Dream Land and Properties Limited kabisa. Tũthiĩ. Otoguo twakorwo twakwira umuthi tucerete guku mwena wa Masinga, na ĩno nĩ project ya imwe tukoretwo tukiendia mwaka-inĩ wa 2020 ĩtagwo Amani Gardens. Na toguo ũrona gũkũ thĩinĩ kwĩna arĩa magũrire, arĩa manjĩrĩirie gwaka, ũgakorwo ũkona atĩ he mũndũ ona we haha wakĩte gwake no rĩndĩ gwa kahinda gaka nĩ aragĩikara gwake. Ndiũĩ director we kũringana na ũrĩa wona rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twendagia project ĩno ya Amani Gardens rĩ, nĩ weciragia mũthenya ta ũmũthĩ nĩ tũgacera gũkũ tũkore andũ ta aya maraikara gũkũ, kana weciragia atĩa we? Wa mbere kwarĩ ũndũ mũritũ mũno ũkorwo ũkĩiguithia andũ kana ũkĩra eroreri atĩ nĩ ũkũgũra handũ ũkorwo ũkĩgwatĩra title na nĩ handũ ũngĩhota gũkorwo ũgĩaka. Nĩ amu andũ nĩ magereire ruo rũingĩ mũno, andũ nĩ mena nguraro nyingĩ mũno, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ andũ nao makĩambia gũtwĩtĩkia. Na thutha wa gũtwĩtĩkia rĩ ndwakĩona ũrĩa maciaro makĩhana thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Amani Gardens. Gũtirĩ kaũndũ kahũthũ gũkorwo tũkĩmaiguithia, no mũthenya ũmũthĩ twĩna gĩkeno na tũgetĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhanĩka, nĩ ũndũ ũhanĩkĩte. Kuona to ũyũ tũrakorwo tũgĩtĩra kwĩna neighbor ũrathiĩ na mbere na gwaka kwĩna ũyũ ũngĩ nake arathiĩ na mbere na gwaka na rĩu kwĩna ũyũ rĩu ehe ũyũ tũrenda kũingĩra gwake ũyũ rĩu nĩakĩte ũyũ na agaikara nĩakarĩkia na ũyũ nĩaraikara na twĩke atĩa twambe tũmũng'etie tũingĩre tũrore tũigue ũrĩa arenda gũtwĩra tũigue na tũkĩmenya atĩrĩrĩ tũingĩre kana nĩegũgĩtũtuga ĩni tũkĩmenye atĩrĩrĩ karĩera ga gũkũ rĩ karamũtwara atĩa gũkũ thengio mũno gũkũ rĩ ti kũũru ehe na nĩtũkenete nĩkuo ehe karĩera karamũtwara atĩa gaka ga gũkũ karĩera rĩ nginya cũcũ wagũrĩirwo haha ehe kabisa aha na tũrakĩona maũndũ gũkũ nĩ mega tũrona mwena matangi ehe tũmaĩ tũmaĩ ehe nginya ngerirĩria kũgĩra andũ gwitũ Naikuru ũmũrehe haha tũmaĩ nĩ kũrĩ gũkũ tũmaĩ twĩkuo ehe rĩu reke njuge nĩ kũndũ kwega okay nĩ tũkenete nĩ kũmũcerera tũrakĩona maũndũ nĩ mega nĩ amu ĩno nĩ thabarĩ nĩ tũrakĩona no mwathiĩ nĩ mũkĩhotanaga ĩni ĩni ehe na twambe twambe tũnyue tũmaĩ nĩgetha tũmenye tũmaĩ tũtũ nĩ tũrĩkũ na atwĩre tũmaĩ tũtũ mararuta ha ĩni ĩni nĩ wakĩona kanyũmba rĩ nĩwona nginya nĩ ĩkĩrĩtwo meter box gũkũ kwĩna thitima nĩ ũndũ wa thitima gũkorwo makĩingĩria ehe maũndũ macio mothe aha nĩ gakombe nĩko gaka no thitima ndigaru ĩĩ mũberethi wĩkũ mũberethi harĩa tũhehu biũ aya nĩ ahandĩte nginya tũmatunda hau nĩambia gũtambia ta njĩkĩrĩra tũmaĩ njĩkĩrĩra tũmaĩ na tũbebe hau ũguo nĩwona rĩu wĩ hakuhĩ kũrĩa gatheri ta kunda wĩigue ndĩkundĩre tũmaĩ tũtũ ĩni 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 mwana tũmwendagĩria kũndũ ũgũtũra wĩkeneire matukũ maku mothe nĩwona mũciĩ ũcio nĩwona mũciĩ kwagĩra nĩwona nginya wĩna maĩ nĩwona nĩekĩrĩte rĩu nĩ thitima rĩu arenda gwĩkĩra maũndũ gwĩthakara gũkũ na ĩyo nĩ project ya nĩ gũthaka aikari nao rĩ mũtwaranĩte nao na njĩra hana atĩa aikari nĩ ega na matirĩ na ũru na gũkũ rĩ andũ nĩ makaribicagwo nginya nĩ athuri a matũra nginya nĩ macibũ nĩ ma DC DC nĩ araugire nĩ egũka kũgeithia cũcũ na nĩ marĩ nake na cibũ nĩ okĩte nginya gũkũ na agĩikara thĩ na akĩnyua cai kabisa na agĩkena mũno nĩ mũciĩ ũcio na agĩkena nĩ maĩ maya na akĩnyua akiuga nĩ Dreamland the Golden Dreamland Golden Dreamland nĩ weyo nĩ wakĩigua nĩ kũndũ kana nĩ wakĩona nĩ kũndũ kwega mũno nĩ kũndũ ithuĩ wona twakwĩrĩra nĩ kũgũra nĩ ũkagũra na nĩ kũndũ ũgaka hau hau koguo we wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩigithia ndũkaigue wĩna hahũ ndũkaigue wĩna wasiwasi ndũkaigue ũgĩtangĩka ndũkaigue ũkĩigua wĩna guaya nĩamu naguo guoya ũtũragia kĩ ũtũragia thĩna mũciĩ ũtũragia ũkĩa ũkĩa rĩu koguo we wĩ hau na no ũkorwo ũkĩigithia Golden Dream Land and Properties Limited twakũnyita ũgeni twakwĩra atĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo ũkĩigithia nĩ mwaka mwega mũno wa gũkorwo ũkĩigithia na nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo ũkĩigithia nĩ amu gũkũ Golden Dream Land and Properties Limited tũkwĩraga atĩ waigithia no nginya ũkorwo ũkĩgwatĩra kĩrĩa gĩatũmire ũkorwo ũkĩigithia kabisa ũguo ndũkaigua wĩna thĩna kũingĩra thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dream tondũ tũkwĩraga wakinya gũkũ nĩ wakinya mũciĩ kĩndũ kĩrĩa tũgũkwĩrĩra nĩ atĩrĩrĩ wagũra mburoti na kambuni ya Golden Dream ũmenye atĩ title deed no nginya ũkanyita in less than 90 days ũgakorwo wĩgwatĩrĩte title yaku ũgakorwo na handũ haku ũgaka mũciĩ mũthaka ta ũyũ wakĩtwo haha na ũkagĩa na handũ ũriugaga nĩ haku arĩa angĩ makĩaria rĩ makiugaga mena kwao rĩ ona rĩ koragwo ũkiuga wĩna haku tũcokera hau atĩ no nginya ũkorwo ũkĩgwatĩra title deed no nginya ũkorwo ũkĩgwatĩra title deed no nĩ wona wagũrana Golden Dream Land and Properties Limited. Mwakĩona gũthakara ũyũ mũciĩ ũyũ mũciĩ ũyũ Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. you.